Good morning Njoroge. Good morning Kamau. Nĩ kwega mũno rũcinĩ. Harĩa ndĩreyona nĩ hega. Yes. Kukonge nĩ kwa Ngai na kĩanda gitũ gwĩ thayũ. Ona ithuĩ rũgongo rwitũ rwĩna thayũ. Na mũtiunjugĩte maĩ. Na tũtithũkĩtie maĩ kũrĩa Gĩtwe. Tondũ ngĩthũkia Gĩtwe ũthũkagĩria andũ arĩa angĩ mena kĩanda. Ũguo nĩ wega we wĩ rũgongo rĩ. Watigĩra maĩ ndũnathũkia nĩ wareka maikũrũke me mega. Nĩgetha andũ a kĩanda mone maĩ. Tondũ rũĩ kũrĩa rumĩte rĩ na kũrĩa rũrĩthi gũitĩrĩra rĩ. Maĩ macio nĩ ma andũ acio othe. Okuma kũrĩa irĩma-inĩ nginya iria-inĩ kũrĩa marathiĩ gũitĩrĩra. Na tareke ngũrie Kamau, kaĩ Misiri ĩkoragwo ĩthĩ? Ũkĩringithania na Kenya? Ĩĩ, ithuĩ twĩ igũrũ, ithuĩ twĩ Highland. Rĩu gũthiĩ na Misiri nĩ gũikũrũka? Nĩ gũikũrũka. Kenya rĩ, Kenya tuga nĩ ta Nyeri. Nona Nyeri nĩ kũndũ igũrũ. Na kwa Misiri nĩ ta Kitui. Ndĩrĩ kwĩra kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo. Tondũ rũĩ rwa Nairo rũthiaga na kũu, handũ harũke na gũkũ. Tondũ Kenya ĩ igũrũ, Misiri ciĩ thĩ. Haiya. Ona gwĩtagwo North, teciragia North ni rũgongo. Tondũ North Africa Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai akoragwo mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Kamau. Mungu ni mwema. Nĩ niĩ ndĩrathire na cabi cia studio. Hwaĩ. Na no nĩ ndagĩũka nacio. Na akĩmanengera mahingũre. Kamau wĩ mũrathime. You are a blessed man. Naomba uniazime kalamu. Kalamu nitakupa. Sababu mimi ni mtu mkarimu. Asiye na rĩrĩ. Ndi mũtana. Mũheani. Tajira na wivu. Bahili nĩ kĩ nĩ mũndũ mũkoroku? Bahili nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ mũthuni. Mũthuni kana mũkoroku? Mũkoroku nĩ kĩ? Mũndũ mũkorofi rĩ nĩ bahili. Mũkorofi nĩ mũndũ wa bunjo. Bahili rĩ nĩ mũndũ ngudi njirũ. Mũndũ taheanaga mean. Mũndũ taheanaga mũndũ mean frugal. Na nikio igwa mbere cikiuga atĩrĩrĩ, mali ya bahili huliwa na mchwa. Nona tondu ariaga ari wika gitonga kiu kiria riu akua ri indo cekero ireirwo niki ni muthwa mali ya bahiri huliwa na mchwa na guku ni gukoragwo na bahiri wawili na ndigũkĩmanĩrĩra nĩa ndenda ũhũthĩre thimũ yaku ũtethere mũhari nĩguo ngwĩka thimũ ĩno nĩyo ngũhũthĩra yaumire kũraihu thengio Philip warĩ image kũrĩa China mũhari ũrĩa tũrerwo tũthome ũrĩa rĩu watũtũmĩra rĩ ndanatwĩra na Gĩkũyũ tondũ auga arĩ kũrĩa Rũraya Chege wa Mũcina kuma Michigan kũrĩa United States kaitheka mũno Chege wa Mũcina na ũgĩthiria arĩa mwena wa Michigan rĩu rĩ no twethire tondũ endana taũra ũrĩa twĩkaga ndina kĩrĩa kĩngĩrore rora no ekũtũrĩte tũthome Isaia 35 3-4 ndĩmwĩre hanini Chege wa Mũcina twenda tũgatũmĩrwo ũrĩa ĩroiga nĩgetha tũgeka atĩrĩu oerera Njoroge. Haya mwalimu Jago nĩ atũtũmĩra mũhari aratwĩra tũthome Thessalonike wa kerĩ 3 kamũhari ga 10 ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũraga na inyuĩ nĩ twamwĩraga kaingĩ atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarutaga wĩra ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Rĩu nĩ tũraigua atĩ andũ amwe anyu nĩ igũta na matirĩ ũndũ mekaga tiga o gũcukana. Atĩ mũndũ ũtarutaga wĩra ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Rĩu nĩ tũraigua atĩ andũ amwe anyu nĩ igũta na matirĩ ũndũ mekaga tiga o gũcukana. Wa Thessalonike wa kerĩ 2 Thessalonian 3:10 Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Amen. Atĩrĩ Kamau tũtanaingĩra kũrora kĩrĩa kĩ ngathĩti-inĩ rĩ reke ngũgeithie. Nĩkĩ wageithia nĩkĩ? Ndĩrahũrirwo thimũ nĩ cũcũ. Cũcũ ũcio aranjĩrire na mĩaka 85. Etagwo cũcũ wa Komu. Cio nĩ maitũ. Cũcũ wa Komu. Akoragwo kũndũ njĩra ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gacura. Na aranjĩrire atĩrĩrĩ rũciũ nĩ gĩthĩnji tondũ ndacaria namba yaku kũrĩ andũ othe arata ndakũhũrĩra rũgathiĩ tu ũgeithie Kamau na wĩre Kamau nĩ mũthuri wa bata. Thengio. Ni cũcũ cio marangeni. Cio nĩ maitũ. Na aranjĩra atĩrĩrĩ na ti kĩrumi gĩthĩnji ũngĩgabatara mbaũ goko nĩo nĩ ciana ciakwa nginya itarĩ kuo na ndũkanarĩhio. Mbaũ cia gwaka. Anjiria thwa mbaũ. Nĩ Gacura. Cũcũ wa Komu. Cũcũ wa Komu wĩ Gacura na Ikuru. Njĩra ya gũthiĩ Gacura. Ndiarikanaga gatũra kau ũrĩa getagwo. Cũcũ wa Komu. Thengio mũno maitũ. 85 years old. Cio nĩ maitũ. Thengio mũno.
yagania nginya ndaiga ndikuriganirwo ndiamurie macucu ndikariganirwo tondu niwe wanduma na njire na wire Kamau ati ngogo yo mama agithondeka ngogo icio ciothe athondekaga ri ni kuri tucucu tuingi muno twa area no tungiuka ndaranjirire ndahuthe I'm quoting her words ni kuri so tungioka ngogo ya nenda no ti horo ucio na ni agenia maito ucio itu so ajire oikaine so wako ngai akogima wa mwiri akogitira kuongerera matuko maingi maito tukuonage ututarage uturungage icuri so ituothe na aguka ituothe mundu thokiti miaka 70 guthi na iguru acio ni aguka na so tukamwendera mahinda mega na ngai amwongerere matuko reke umuthi gatheti ya nation niyo kinyire tene ucio ni uranegenire yairanira cereirwo irokire tukiuma thaa 3:05 umuthi ni mirehe tene ina yaira gwaga kwayo ni kurahiteirie handu no ti uhoro ri maratwira Daily Nation ya twikirira bica ya Deputy President Rigathi wa Gachagua kareu die dono wa une ria mbere kanga na headline ni Gachagua na thini ungithie ekiritwo ngano page 4 nitore cimuramura na riu haha ni akeriria andu agicoka Nairobi kuma mathiko kuria Kianyaga kuria Kirinyaga arari mathiko ma mundu ari mwarimu wake Julius Kano Dobe kuria Gicugu na Rigathi wa Gachagua ni aragicirire na gatheti ni kiona yandika Gachagua opens a Pandora's box uguo ni kuga atia Njoroge ya Gachagua Deputy President aragiri kwaria maundu mamwe ri ni arahingurire andu kanya ga kwiiturura na kuturajia kuona maundu mamwe matararagio riu ri ni mathina ajia ekuhurana namo egutorania namo kana ni mathina mangi mukunika riu kuratika handu haceke kuringana na haria ari tondu riu arahurwo nginya ni andu ake na andu akungita riu hindi aragwetire ro 1 shilling 1 vote 1 man ri andu akuria kuria ukoragwo gwitagwo sehemu kameri na kuria ukoragwo gwikumu kuria nakuo ni kwaririe muno ri riu maraiga atiriri 1 shilling 1 vote 1 kilometer tondu omararwa na warie nona Rigathi wa Gachagua ararora na uingi wa andu na ni ariga kuga mbeca cigayagirwo andu tondu andu nio methaga mbeca ti warie riu undu ucio agagiukirwo ni undu waguo iyo ni Pandora ya mbere iyo enge nayo ni riri ni kuria kiama-ini kiao kwina andu marauga ati acenjio tugithie 2027 no ni aramerire atiriri thii na mbere na kurota ti kuru by the way Njoroge mukome murote ringi o mundu akoma karote Deputy President thie na mbere we urarotera wira uyu wa Gachagua kwa hinda riri na rauga andu acio ni akunyaniri ni Judas Iscariot goko gekuyu ni Judas ni maciarirwo mari kuo niguo Rigathi arakiugire na munene wake riu uria tungikwa boss yake ri ndari araria akirete ta mai meke kwaje reto studious silence ni kuga atiriri ukirite nginya ndu turathoma na gukira gwaku ati haria ari ungigwithia siringi kana bini ni kuigweka riu ri maundu maya Rigathi wa Gachagua arathia gikaga na miario ria arathia akiaragia ri hi ni mathina aratumura angitoria kana mathina maya no mamuhofanirie kana hi ni egukora eika ndina wikore eika no ni kira kirangenirie athi kuria gwitagwo Kagio ri tigaru ha Kianyaga haria Kagio ri andu maratirike menye ni arathie mathiko ma uria wari principal me Kianyaga marakiumira kumwamukana ni andu mamurie no lazima utuhutubie no nginya twaririe na Njoroge ati andu anini giki ni kirindi kinene na riu haha eika ndari uria rumagiokaga kiria no amuna na andu ake haha andu ngi maraumirie na muthenya wa ira nake governor wa Kirinyaga na America na mena president he kaundu arandikire ito gathoma ndirathomete ndagathomire Twitter-ini yake kana X yake kari gakugita no ni aragicokeirio mugwe watko ucokagirio hau wokira na kwaja aracokirio kwa Kirinyaga haya ndeto kama utareke ngurie tondu giki ni kire tungiuria no korwo hi maundu ma kuhura Gachagua ni kumwaka maramwaka ni muno ni aragithia kige andu maragithi makiona ni kuonyarirwo mena tha nake neno ni njamba ya nyura hurwo uyu ni mundu ngota kuria ikorwo atiriri aya makimuhura mareciria ni kumuthinikania maramuthinikania no ni kumwaka maramwaka yaba kiria ciake ciambatite muno tatiga oneria Ipsos irika kiria koguo ri irambata kwambata
koguo ko ni wega Gachagua no ende guthi na mbere kurumio niyo nakorwo nderwo nguthwa ruhi mwana uyu ingene no uyu ungi aya gatheti ya The Standard nayo ri nation hari iguru hanini sorry okay makiria ma ciana 500,000 aria mekire kigeranio gia form 4 2023 igitagwo KCSE matigukorwo magithie university kana college. Undu ucio ru raitiriria mai riri mutaratara uria wa thirikari wa 100% transition tondu watikete turenda ciana citeithie thukuru na cikorwo nginya na kothi cia moko ni kira giacoka kiamakia ciana iria irarikia university high school thikũ ici itirenda guthie university marenda guthie TVET nginya mundu akinyitie A akanyita A akanyita B akanyita C+ ire ya mundu automatic entrance ya university ando arutwo makiria ma 46,000 46,000 maraugire mekwenda guthoma kothi cia moko tondu anga nicio hihi cira mahe mawira oro na ihenya tuthie gatheti wa The Standard na mathaa mathiite muno kuroneka atiriri ta kurethondeka ninge Tanga ingi season 2 ya Kieleweke versus Tanga tecokete tondu rigathi wa Gachagua auma mathiko ri arathire agikaga stop over rallies akiaragiria andu ake ni andu ake araragiria na kaundu kau nigekagwo ni mundu gwitwo deputy president wa hindi yo wetagwo William Ruto riu ri Gachagua koguo mahitia meha ekwiro ni campaign arajia gwika tondu niguo Ruto erirwo atiriri wacha kufanya campaign atiriri gitege kinene ri gitiethagwo na muthenya umwe acha na thabari ndaya ri yajagia na ikinya rimwe na thabari ya rucio bangagwo muthi noguo Ruto erire Gachagua Ruto noguo erire Uhuru akira Uhuru atiriri safari ya kesho hupangwa leo arahuthira ciringi milioni 200 guthia America na gucoka tondu ithaa rimwe ndege yo iriera-ini irenda ciringi milioni 2 uhoro ucio riu ni wikite atia ni rehete riu kenju muti tondu riri Kamau kuratuika atiriri America ri ni raigire tio irarihire ndege riku ndege no ikuete President William Ruto koguo ni mbeca cito ici ngwiciria ni ithue agakoti president we manya urerihira ndona koroniwe ru minority leader wa Senate gwitwo Stewart Matsayo nowe senator wa kuria Kilifi Godrahitie arauga atiriri ni marenda gwikwo kamiti ya mwanya ithondekwo ithuthurie mbeca cirahuthiria guthie thabari no nie rucine roro thaigire nginya thaa 3 tukorona mweshimiwa Mary wa Maua mubunge wa Maragwa tukiaria ciĩgiĩ ũteti ũyũ wa kĩrĩma-inĩ na andũ a Maragwa mwena kanya gakuria mutongoria wa nyukiuria kwetokera SMS 2248 na mundu wina yakawaru no amehũthire na kuria kiuria kana mawoni o mothe hindi ya direct na mweshimiwa Mary wa Maua wa kuria Maragwa ni ithaa rĩa thaa imwe na nuthu twina umemerekia mũrĩhĩre na tugukorwo na andũ a Top Care Lands na tukorwo na CEO Macharia tukorwo na chairman wa Peter na Amos MD tukorwo nao ithaa rĩa thaa imwe na nuthu tukirora horo wa wendia na uguri wa migunda uri umemerekia mũrĩhĩre turugamirwo ni kambuni ya Top Care Lands yes tuthomere mohoro muthe ni Wednesday mothe ni Wednesday ni mathane ya Wednesday ni ya Wednesday ikethome mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ nigetha tugicoke tugithie ngathĩti-inĩ good morning ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji munini wa president Rigathi Gachagua nĩ orĩtie gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩmenyerere gĩtigaite gĩkĩonoria na handũ ha ũguo atongoria mahĩmbĩrie ũrũmwe na maikare na ũgĩ akĩaria na thimo Gachagua araugĩka ta mũndũ taiganĩire na mwĩgarũrĩre wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ũrĩa ũrahutia wabici yake Gĩtonga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria gĩtegatĩ-inĩ kĩa ũrugarĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thiriti ya mũnini wa president na mũtongoria wa bũrũri mwĩgariũrĩre-inĩ mwerũ wa ũteti o kahora ũrugarĩ ũrathiĩ wambatĩrĩte na gũtumũra ciũria cia nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Those are the teachers who handled Mr. Rigathi. Agicokia kĩũria gĩa kũrĩa akoretwo arĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Akenya makoretwo makĩũria kũrĩa athire. Mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte ararĩ na ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria gũkũ agĩthaithanĩrĩra bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ wa Mount Kenya. Taken 7 days
away for prayers in the heart of Mount Kenya Forest. Mĩario-inĩ ĩrĩa onekete kũhũthĩra thimo hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa warĩ mwarimũ wake Julius Kano mwena wa Kianyaga Kĩrĩnyaga, Gachagua orĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na atongoria kwĩhanda thutha wake ona thengia wa mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathamaka gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Andũ a nyũmba itũ, hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Hinya witũ nĩ kĩ? Rĩrĩa tugetĩkĩra kũgayũkana, ũthamaki mũkawonagĩra biũ sasa. Tugate mathaa mangĩ thiwethe Uhuru bariari umurete ona wenda kureterewe ngukureterewe tugeithanie Kenya yothe menye andũ othe me kĩndũ kĩu. Igũrũ waguo Gachagua augĩte gũkira gwake ti kwaga ũmenyo kũrĩa akoretwo akĩarĩra ndama kuonania arataũkwo ũũ wega nĩ ũgwati ũrĩa ũkũrĩire gĩtaro kĩa Mount Kenya maitho, ateti amwe magĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kwendia rũrĩrĩ na kwanjia ũteti wa mwaka wa 2032. Mona gakunia mũkandĩka handũ, mona ngati mũkandĩka handũ, mona komerera mũkandĩka handũ, mona kamatimu mũkandĩka handũ. Na niĩ nĩwonaga rĩu ngirĩte ki tondũ Mũgĩkũyũ nake augaga rũĩ harĩa rũkirĩire rĩ nĩho hekĩte atĩa mbogo itithiana ũingĩ nĩ kwenda no nĩ ũndũ wa gwetha ũrũmwe na ũrũmwe nĩguo ũrehaga ũritũ wa maũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Bishop and the Nĩwega mũno mũndũ wa Wambui, na tũgĩthiĩ rũgano rũngĩ nĩ atĩ rũhonge rwa kũheana mĩeke ya kũingĩra university na college nĩ ruo KUPS nĩ rũrekereirie riboti ya mwaka ũyũ ya arutwo arĩa maroririe kana marorĩtie mĩeke ya thukuru cia ngathĩ cia igũrũ. Makĩria ma arutwo 250 nĩo monete mĩeke kũingĩra university na college oro hamwe na thukuru cia kothi cia moko, ona gũtuĩka makĩria ma arutwo 11,000 arĩa mararĩ na kanya ga kũingĩra university maracagũrire gũthomera kothi cia diploma. Waithĩra wa Nduati nĩ mwandĩki wa mohoro na niwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Makiria marutwo 250 nĩ monete kanya ga kũingĩra university na colleges harĩa arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2023. Can confirm that 85% of students who got C+ and above were able to make their applications. This is exactly what we got last year when we didn't have the new payment platform. So basically it means everybody who would have wanted to apply was able to do it, and therefore the system or the technology is not a challenge. Riboti ĩno ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa kũheana mĩeke ya university na colleges rwa KUPS, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 76.2 kĩa arutwo arĩa mararĩ na grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ maracagũrire gwĩka degree ya kothi itiganĩte. Oho gĩcunjĩ kĩa 8.8 kĩa arutwo aya arĩa nĩ 11,991 maracagũrire gwĩka kothi cia diploma. Rĩrĩ arĩ itĩna rĩa mbere rĩa riboti ĩno kũrĩa university cia thirikari irarĩ na mĩeke 220,684 na arutwo 134 743 nĩo maronire kanya. Gũkũ university cia andũ kĩũmbe irarĩ na mĩeke 70,322 kũrĩa arutwo 18,558 moetwo. KMTC irarĩ na mĩeke 17,120 kũrĩa arutwo 9,529 monete kanya. Degree ya gũthomithia nĩyo ĩrĩ na namba nene ya arutwo arĩa marĩkĩtie ihoya rĩa kũheo mĩeke ya gũthomera kothi ĩno. Ihinda-inĩ o rĩu namba ya arũme nĩ yongererekete harĩ arutwo arĩa marenda mĩeke ya degree ĩkĩringithanio na airĩtu, mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. A total of 10,263 applicants secured admission places in the teacher training colleges for diploma programs. Ona kũrĩa ũguo, airĩtu nĩo mararĩ aingĩ harĩ arĩa maracagũrire gũthomera kothi cia moko nĩcio TVET kuma mwaka wa 2020 nginyagia mwaka wa 2021. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.
Wega muno waithira wa andu ati mugomo wa arigitani ukiingira thiko ya 51 kuma riria wambiririe muikarigite wa kiama kia arigitani Peterson Wachira ni ahinyiriirie thirikari cia county o hamwe na thirikari nene itigire ni ciaceria kihonia kia matata mao mothe niguo mahote gucokereria wira makiaria thutha wa gutabania mucemanio wa gatatu uno na kanjo ya magavana arigitani aya ni mokirire commission ya mishara SRC nikunyihia mushara wa arigitani arutwo kuma shiringi 110 nginyagia 70,000 oho ni marenda aruna ao aria makoragwo mandikitwo na kandarathi mubango-ini wa UHC mandikwo wira wa mushara hari maundu 10 maria tuoritie maundu maria thaici makoretwo magituma gukorwo na ngucanio na twage gukorwo tukiguithania wa mbere ni hari andu aya mandikitwo na contract ici cietagwo UHC mariagwo mushara nuthu wa andu aria angi na niturauga ni mugaro na katiba na ithuĩ tutingĩetĩkĩra gusign haria mundu witu arenderea gukorwo akinyanyacwo mugaro na watho na mwena-inĩ wa kuongerera risk allowance ithuĩ tukoragwo na risk ĩrĩa nene muno ya mĩrimũ nĩ ithuĩ ona twakorirwo tũgĩkorwo twĩ infected ingĩ muno hingo ya covid no ithuĩ tuheagwo risk ĩrĩa nini biũ harĩ health workers na rĩu nĩguo tũkoretwo tũkiuga no nginya ĩkorwo ĩkĩongererwo kuma 3,000 nginya 15,000 ũrĩa twĩiguithanĩirie tondũ already nĩtwaikarire thĩ na tũkĩarĩrĩria na tũkĩiguithania na minister wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mwaka wa 2021 hĩndĩ ĩyo arĩ minister Mutahi Kagwe na thirikari ndĩcenjagia no andũ macenjagia ũguo no nginya maiguithanio maitũ no nginya makorwo magĩkinyanĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũguo na undu wa muico ni undu wa interns yaito aria kaingi mukoraga haria thibitari makimurora ni makoretwo makinyihirio bia na nigwenda twambe twikirite tugicokeria nigukumenyithia ciĩgiĩ uhoro wa ati cira uria rari wa kana mubango wa thirikari wa guthamia muingi kuma mutaratara wa NHIF nigetha maingire mutaratara wa SHIF ni utungitio igũthara icio tukumenyithio twacokeria reke twambe twikirie niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania thio mubango wa thirikari wa guthamia muingi kuma mutaratara wa NHIF kumatwara wa SHIF ni utungitio igutha thutha wake a Kenya eri kuhanda cira igoti-ini makenda igoti rirugamie mubango uyu eri aya nio Gwara Nkosi na Hadija Ali maugite ati mubango uyu ni urona ihoto cia andikwo hamwe na njira ya kwenderia andikwo aria mari ngwataniro-ini cia aruti wira na kuhinyiriria aria matari nja wa ngwataniro ici na makiria aria mari ikiro-ini cia arugamiriri maratatia kwambatiria mishara ya aria mari na ngwataniro-ini cia arigitani matekurumbuia mishara ya arugamiriri oho makenda igoti rirugamie kamiti ira rumanirira na mubango uyu kunengera president report ona kana ministry ya ugima wa mwiri report ya maumirira na report yo igie uhoro cio wa gutungio igutha kana gutungio igutha mubango cio wa thirikari wa guthamia muingi kuma tafarira kana mutaratara wa NHIF guthie SHIF niguo SHIF niyo yatutirira mohoro maito na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro mangi ukumamukira na njira oyo nguhiwa na cihanda thaa ithano hindi ya tafarira ya uge waku matrikaro gukuma kagwathe geitheka muno urega warahurirwo boti icambao na wini turutaga wira haria kuria kundo KCT haya jagathi Kenyambi geitheka muno ndakuona ugeithaniria mwena wa Thika wona nginya ngiri wona budus wona andu othe nginya mujumbe Duati wote salimia wote tegucagurwo na mwena ucio wa Thika bida ni kama wake unity ona geitheka muno na Dr Paul Kificho geitheka muno he undu ranjira gutimakanagia haria uri no nginya utigirire ati maitho maku ni marorete gacumbiri we nduka haria hothe uiketio ni thi gutigiria maitho maku ni marorete gacumbiri ndukairute maitho haria gacumbiri-ini Charles wa Sabasaba geithika muno uranjira ngugeithirie jeshi ya miako ni jeshi njega muno jeshi ya miako geithikai muno haria handetwo Usbreeze Keno haria kwa Gilbert na aria maikaraga TV ni nginya metereire turikie na makaiga ni mendete inoro rucini na mundu gwitwo Charles wa Sabasaba hau Keno ikuruke haria kenda Pietro rari kia duka cia Keno wari kia duka cia Keno utonye hanini uguo ni ukora jeshi ya nduthi handu he itaga Montego Bay
Montego Bay cia nduthi ya Montego Bay geithikai muno na Charles ukinye ngeithi icio cia njamba icio cia njiria ni ciroragira inoro rucire mundu gwitojo kwa githunguri daily cio kanjira kugeithire Elite Barbers haria matongoretio ni Bazu na Dennis na aciangethe mukoragwo nao na ugakinjira kugeithire ngina governor 048 Harrison Maina geithika muno geithika muno wi kuria kundu gwitagwo Karadi haria handu to kahiga umuthi gwo murenja kaburi gakumbagaria cucu wanyu etagwo nyina wa Wamburi na mukamuhurukia muthenya wa rucio kuria muthenya wa rucio kuria Karadi kuria kuritagwo Ngaru areke turikire ho nigetha nake Kamau ahutie andu maiganona nigetha tugicoke tuthie gatheti ni Kamau ina ne gukonia kaundu kare gatheti ya Business Daily wona ndagethia andu maiganona ngoda kwajia na mundu itariga kugweta ugwitwo Francis Mwangi wa Gicuru Francis Mwangi wa Gicuru arauga ni ambassador kuria Kigumo ni wa kuma kwa bare ya Muceke kuria Mareira Githunya na aroiga tugeithike rucine na cucu wao Jane Wamboi wa Macharia wa Muthwa ni atwenda muno na tereire kwigwa magatheti uguo mugitindie thayu mundu gwitwo ambassador Francis Mwangi wa Kigumo na cucu wito Jane Wamboi wa Macharia na andu othe a Kigumo mutindie wega thengio muno Mwangi wa Ndongaragwa matire na uruto tindie thayu Mombasa ni kwega geithia andu othe a Mombasa ona inyu mutinde wega Ngai amurathime na mugitire message iyo yake ni ya mundu gwitwo Pastor Charles Walahim arauga turi arathime rucine mundu agikora murathime ufatie gucokia atia turi arathime onake tuge irathimo iciro mucokerera we tunya onake umugaire kirathimo mundu akora murathime arafu mwera na rathimo we tunye ndungitunya irathimo cikire cia Ngai wagio kumira thengio tu ni thank you ni ko ate nawe tuika kama ndu kwa ndemerago I love you makaiga thank you wagiro thank you welcome thank you akwira mundu agikwa ni kwa I love you na umura I love you too at least thank you kogo na mundu akora murathimo mwire thank you yo ne jiga no ngi mwana we rathimo ri ndwake mucokeria irathimo okay we tunyo ane cineana kuringana na meciria ndihititie no gwiciria I'm still processing thank you ira ri ngihambata thimu itana koma ri kwa YouTube ndakoraga kibicho agitara ruriri Professor Kibicho dina hota kumuthikiriria gano ni gugathikiriria umuthi wega njigwa ri arera gikuyu ene mamundu gwaga amen ni mundu wacokia na ihenya muno na no ucio pastor watucokeria fan number 1 kuri anyere etagwo Jare Beba JB arauga tuko tuned sana hapa Nyeri twagoja magazeti eyo ige ni ya Jomodia ndari na uru na Jomodia aroiga atia ogona cikiario ri king'ang'a-ini ri kwina undu Deputy President oe Joroge tithiru ngana ciking'ang'a-ini kana gicigi-ini ri ni iremete thingira ni kuria thingira ni magereti karema nyumba ni mageretie na muhiriga ni mageretie riu nikio ciukite muingi-ini na riu ci igoti-ini ria muingi na muingi ni ugugitua itua ni kwenda gukunia headline ya Business Daily todo damirora hindu guthomaga mohoro ndaigwa ngitheneka hanini Business Daily erauga ati state invests housing levy billions in treasury bonds mbeca ici turaregwo cia nyumba Njoroge ri twaregagwo nigetha nyumba ciakwo etiguo na ni ndirikitie ritho payslip ndona kiria nengagwo na nderirwo ndiraregwo nigetha hasoro akirwo nyumba kana mundu utari no hoti wa kwigira na mucie wa goro agia na mucie riu ndacoka guthoma ngatheti haha yanjira mbeca icio irathire kugura treasury bonds na ndacoka ndaigua atiriri andu matirenda nyumba icio sina kindu kiretwo low absorption andu matiracienda na mbeca ni turaregwo twarengagwo mbeca cia nyumba riu mbeca cituri irathi kugura treasury bonds who permitted them etia kuri atire Kamau nyumba iko ikindu personal no personal ni kuga atire Kamau we niwe wendaga hari ogwakirwo na nyumba uri ogwakirwo na hari egwakwo one egwakwo atia na niko riu ri andu matirwa nyumba ici riu andu amaroire mbeca cito 20 billion iria turegetwo nie nawe na mwiroreri cirakirirwo gwa treasury bonds tukirengo tutieretwo turaregwo tugure treasury bonds
niguo kana tiguo atiri kama ukaguthiaga ati niguo nani ndariguo nikio ndagwa tuhutie no tutanathie break ni gatha tukena icingi tondu twarengagwo mbeca cithie igakire andu nyumba riu mbeca icio ni iroirwo ciringi bilioni 20 irathie kugura treasury bonds no waugite nenda kugurirwo treasury bonds no twarie ma mbeca icio cia Kenyumba ireke nyumba na kama ndakurie hari he handu he maundu matatu ma nyumba ici na ni wega tukeraga thirikari uria kuri kana uria turona ndio tuli ya Kenya na turarengwo wa mbere nyumba ici ri aikorwo ni kurengwo twarengirwo bia ri mbeca ici ni kurengwo twarengirwo bia ciegegire kwendio gukinya mweri wena ri mwaka uyu mweri ucio wena twe mweri wetano gukinya mweri wena turarengetwo 34.7 billion igwema mundu wothe mwandike Kenya 34.7 billion by the end of April 2024 ni magiki atiriri twakinya mweri wa mugwanja ri matie kurenga ingi iria citukoragwo ci revolving fund ithi mutiraka na mukendia then turakirengwo next year cia gwika atia haya treasury board uyu ri githiti ndari faida yes faida yo ri rithiaga ku tondu ithuĩ nĩtwe twarengwo ithuĩ nyũmba ya kuona mũgũnda wa Mũkenya ĩtiguo yacoka ya kuona mbeca cia Mũkenya yacoka yendio na yendio ka faida tutikiheo ka dividend ithuĩ turarengwo haya treasury board ĩno ya machuwa rĩ nĩ ndĩra kĩbica thomithio wega ũrĩa cithiaga rĩ faida yo rĩ nĩ tũgaĩrwo ĩrathiko no ramerire turenda kugurwo treasury bonds iconic capital mendaga ya kwanjia gwakana na mugunda wiho ri na matho kuma 34 billion ri na migodo na nyumba ici kwendia maracoka mendie ri matigithondeke maturenge mwaka umwe wa mbere cithe batireke na 34 billion 34 billion ici ri media nyumba ithi tigucoka magaka nacio next year nyumba ici giako twaragwo irakirwo mama boga na mtu ya boda boda niguo kana tugo rutwarie ma haya nyumba ino irendio bia cigana emwe 2.8 ire ina raithi ciete milioni 3 wa githiji njoroge wa githiji njiteka oi ni mama boga uriku wina milioni 3 cia kugura nyumba na tweherie thogora tondu kuratika atiriri ungithie uingire kuria tondu wena mitaratara ya thirikari ya kuya nyumba icio ri mbeca iria uri ha rent ri ndicio ukutura uri ha nginya ukarikia kuriha koguo no tuge atiriri ona mama bogari ungihinyariria ni kuota kuriha kiriha ta mbeca iria uri ha aikonde ari haga rent yako haria njikaraga kibanda ciringi 3,000 ri ucoke undihie no 7,000 ri inya ngurutako wanjigirira murigo niki thirikari ya Arizona thirikari ya Arizona iri ithatu rari hagari urari ha igathie na ndugaciona matikene yahinyiririo wongerera inya cio kabugwa jari nyumba ni yako ici nya ngurutako ni ukumenya kuri ukuruta to nyumba yo ri gatuika yako no wakura ndenda kuma kibanda kiria njikaraga itika ndakwira nyumba ri it's a personal business, it's not a government business nie ne jokerio ciakwa thirikari ngio ndietekerete kurengwo ikagure treasury boards thirikari ngio kirero atiriri kama ukwanyu no muri mugunda agonenda guguteithia kana goke karwa mundu ikibere kamuria kwanyu mucie niko ni Githumo kana ni Western kana ni Nyeri kana whatever it is ni muri mugunda tuthi kutugwakire nyumba ume tondu yari ya ku decongest Nairobi na andu maikare wegega haha hewara haha tiethie wega ha mwiroreri na turi kwira tondu othe karathia ati mbeca cianyu handu ha ciake nyumba cirathie kugura nyamu cia treasury bonds na tutiaritwo mbeca njoroge ungenaga mbeca ungurire mburi coke undehere ngukuri tiguo tukwaritie wagiria wa mbeca coke unjire atiriri kama une ndiragire mburi ira turaritie mbeca ici ciaku kwenda atia ngwire njokeria mbia ciakwa very good kana thi ungurire kiria ndu ngukuyo urakionete ngukuyo wona twaruta mbeca twakirwo nyumba riu ciragura treasury bonds diverting our money is wrong bilioni 20 ni iroirwo tugucokereria na ngatheti cieri neo ni twakirora mitambo-ini wa githiji na ngwiciria twanjie na Daily Nation kana wina message ukwenda guthoma ndona andu ingi haria YouTube makiuga atiriri ni marona uhoro ucio wa mbeca ciao kuigwo gwikio kana ku divertwo materitwo ri ti uhoro mwega ona hanini na nikio gwokire kindu gitagwo public participation muingi ni ungiroririo tungirerirwo atiriri andu ni marega nyumba ici turaka citiroywo uria tweciragia ni tureciria mbeca cianyu handu ha cikare oguo ri tucihuthire na kumugura treasury bonds mukuona atia kana cha no njoroge ndingigutuma ng'ombe riu gukora atiriri kama udehere kori riu ni wega ni kuga uguo gukora atiriri mbeca cia gwaka nyumba hatire tondu cieko cie treasury board faida ya treasury board tondu kwi faida ri
igathieko niki maratukuo ciringi 34.7 billion ri magirasi kiugire atiriri turendaga mbeca capital cia gwaka nyumba na tondu nyumba ici ni turacoka tugaciendia ri then tutirani go tax kana tondu ni atikire levy tutirani gwetia mbeca ringi kuri a Kenya thini wa miaka yukite muinge ndurenda nyumba ici draw tikindu maroerera muno low absorption ndiwe gotweka ke no gitwekire hihi makombe kana thoko kana getua mathibitari tavia gatheti ni ya Nation Rigathi wa Gachagua deputy president wa bururi wa Kenya na mutongoria wa kirima na gatheti ramwita man under siege rugo ni kuga atia mundu mumbanire acio mamumbanire ni iroto mararota na ni mathina mbere na kurota na ni akunyaniri ni Judas niguo turita ni mukunyaniri ni na meguko gikuyu-ini Njoroge guku gikwanyu kuyurite athigani akunyaniri andu a wiru thuthi na memenyi go on andu aria mako manyiteire mundu kahiu metereire wihugure maguthece andu wonaga mukiria nao mukinyua nao mugitheka nao no ngoro-ini ciao mena uru muinge muno nawe na kuratuika atiriri Kamau hindi ya deputy president yararutire mantra no ya 1 shilling 1 vote 1 man 1 man 1 shilling 1 vote ore mudore okiria mudore ambiriria araigire atiriri 1 man 1 vote 1 shilling iratumire andu ange aria makoragwo mwenege ya furita kule ukoragwo gwikumugitagwo eso ni kule arid and semi arid kuraga rimwe mwaka ku maraigirio nao ithuiri how 1 man 1 vote 1 shilling ni korwo 1 vote 1 shilling 1 kilometer tondu angoro nyumurarora wingi wa nduri na thio turore unene wa itura na maraiga gatiriri kama una nitukurora horo cio tondu gatheti ni tukurumirira muno ati aya ni andu akunegena agikuyu ni andu akunegena na kwao nginya mai makoragwo tapu ikoragwo hau nyumba ati guti nyumba etari tapu ya mai ni moka de maceria ati mukunegena Kamau na nginyagia rami ikinyetio kwanyu thome ni moke tumacerie mukunegena kwanyu na mbia mugethaga miti-ini ni mutiuke muone uria gikuyu giikaraga inyu mutoi mukore guku ni kuo thina wa miruri uhu wa miruri riu Rigathi wa Gachagua gatheti ro igatiriri maundu maya araria ri hihi ni arathia gitumuraga mathina mange muhofaniria kana no ahote gwitiria mathina maria mekumana na uria arathia gikaga tuthie page 4 page 4 iratariria genesis ya mathina ma Gachagua mambiririe kutatwire na aroriuke mathina ma deputy president mambiririe mweri 14 mwa Mei mwaka wa 2022 hindi iria kiama kia UDA gietereirwo kana ngwataniro ya UDA yetereirwo irekererie no kuhuranira giti kia president mena William Ruto na gukigia ritwa ria Rigathi wa Gachagua hindi o ari mubunge wa Mathira na ritiagwetagwo mundu na weciragirio ukunengerwo kuringana andu ya maikagia kura tondu gwatindite undu stand off ya mathaa 17 ari kwari professor kindike kuringana na gatheti etariirie no gitigia thira no ria wagireire na niwe Rigathi wa Gachagua in a surprise turn of event iria ya makirie nginya andu aria meciragia ni moyo horo wote tigoko bururi-ini president deputy president hidio kana mutongoria wa kiama kia UDA hidio William Ruto aigire ekwenda kurugama giti giki na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua who was a one time MP riu ri kwina ateti amwe kana atongoria amwe guku kwanyu gikuyu-ini aria makoretwo makihura siasa cia kuga kugia na itweka undu uria urakaritie deputy president Rigathi wa Gachagua we andu matari maiganira Kamau atiriri Rigathi ni atwikire deputy president wa Kenya Rigathi tire wari one time MP it is the senior most politician in Mount Kenya region yani matiri metikira atiriri uyu ri niwe waheirwo giturwa kiriku kiu kwi andu ngoro ciao ciairire Njoroge wa Githinji Rigathi wa Gachagua hethiko tutana muigua na tutaramuonaga arari kuria kirima-ini akihoya na tigauna ni mutumia wake wa muhuriire thimu Pastor Dorcas akimwira mwarimu waku wake anyaga ni arahurukire ndarari acoke na ihenya kuma kuria mahoya-ini nginya president ya jawa bururi runamenya president ya jawa bururi no president niwe wikuo no ikarire giti niwe wikarire riu ri niwe kaga ni kurecia president president America na mari na governor wa Kirinyaga ni wa iguru governor wa Kirinyaga ani wa iguru ri
die kana aratumire uhoro ucio mendega-ini magithie kana ne aratumire makinya ndawonire Saturday Sunday hwaini no ari undu arandikire mutambo-ini wa kana nenda-ini undu uronekana wa kuhura deputy president Rigathi wa Gachagua tondu araigire atiri ndenda gutariria ni gutaura ndirataura na njira huthu mundu ekunyita araigire atiriri gutire gite kia mundu wanyita ati na thini wa bururi we na progressive democracy kundu kwina democracy rathie ya gukura ni mahitia mundu go personalize wa fishi ni mahitia muno kuga ati giki ni kiangania ati kana kege uko kiangania giti ni kia diganiro kwa jara iga atiriri we hold these offices in trust not as owners ni kwihokero twihokero wa fishi ici no tutire ene na ni aracokerio ni ngukwira uria Gachagua aramucokeirie which is quite telling that Ms. Waiguru choose to attack the DP while in company of the president etiho hauguragia atiriri arahura Rigathi wa Gachagua mena president na ashoka igatire no mega farini na president hau haro igatea he cigo ndona niona no cigo icio tiri na uru ariga atiriri dutige ni tuhe andu othe gitio mundu othe urabatara kuruirira giti o giothe guku Kenya ri kana ni mugikuyu ota deputy ri kana ni mundu ungi wa kabira ngiri ena right ya gucaria giti igwe ariga atiriri let us recognize the right of all especially our women and our youth to aspire to high office mwanake munini mundu munini wena miaka minini kwiriria giti kiu giikarirwo ni acio me uruto kana Gachagua mundu ni aririria giti tugithie retire ya uria we giti-ini ndiguo araiga kurachika atiriri let us hold hands in mentorship andu aya nini ya marenda ite ici ri handu ha kumagutha itekio maikie njari mere moke haha mamento Kamau kindu gitagwo mentorship ni makamento hindi ria giti kiu gikoneka kirorete gutuika otheri tondu kurachika atiriri ungemento atia thaa ici na ni turenda gitike 2027 igua everyone has a right to dream and pursue their dreams like those in the current leadership na ni mathi na mbere na kurota Waiguru araiga atiriri by the way these are very very important words araiga atiriri Waiguru oguo Gachagua ikaria giti kia deputy ri mundu ungi munini hi kana no uguko gikoini ugigwa kiriria giti kiu ri ena right na ena kihoto o toguo Gachagua agiikarire na no igwa giti giki tuikarire ri tigito ni kwihokero twihokeire no kwa hinda riri giti kiu ni giikarire hindi ria giti kiu gikone kore wikarire athiete kurikia ri hindo ni gukamentwo haya Gachagua achoka gwatuka atiriri they too deserve aya mareriria giti kiu taruka mauthio twi haha nawe ri mwanake munini uratirorera we college kana we urenda kuingira ikarire haha ri agiriire atiriri they too deserve support not hostility twagire ko encourage moke tondu na iroti TV kana hetukigiro tuigarirwo no ndikemuonia tondu tuigana ona nginya ndute mbue kana nyona ni kurita ndathi kuritaya kuma giti-ini kiu uguo ni gukorwo nawe ri nduranyitirira andu acio tondu rucio ni magabatara ungimamenta wega ri kiria mewika matigukuhura tungimenta na kiacio ri kiria mewika matiguka gutweheria haha ni mekuota gweterera marenda generational change umamento umokiriria giti akuna rumiario ya Iguru ri ni kunyitwo baru muno andu acio nini marenda giti kiriku taigua tathikiriria kwina mbara ingi supremacy battle niguo kuratuika gatagati ka Mheshimiwa Ndindi Nyoro na deputy president Rigathi wa Gachagua no horo ucio itekuteterithia muno ni tuonire kuria Mathioya ndira Ndindi athire na ciringi milioni 1 akiuga negero ni president William Ruto nake deputy president agicoka agiuka agicoka agithigo ngona-ini o riu na riari gongona riake riu ri ng'ania wa ng'ania ukoragwo hakuhe na atongoria yari highly praised sources athikagiriria uria Rigathi oiga na agathikiriria president oiga ri arerire ngathiti ati president William Ruto ni ageretie kumaiguithania ni etete Ndindi Nyoro na agita Rigathi wa Gachagua State House akigeria kumaiguithania deputy president Rigathi wa Gachagua erire president William Ruto munene nie aragia nie I'm a truthful man jaragia ma abira kimera president I'm a truthful man your excellency nie ne go support derutaga maira meri wira omwe ni wa go support ukonyitirira ukinyanirie kioneki giaku kuri a Kenya ndora nego kunyitirira your excellency ukinyanirie kioneki giaku kuri sawa sawa my friend ucio ni wira omwe sawa sawa my friend wira ucio ngegoruta ne guthia mwanake oyo wa Murang'a Dona. Riure haya ruge kenguria your excellency
Kegole, Your Excellency. Allegedly telling his boss that he will split his energies between supporting him, the president, and fighting Mr. Nyoro. Niguaru, sasa nikuulize bwana Rigiji. Utaitana na hiki kijana? Of course, why not? Huh? Nona niire nindamutumite. In fact, ona kono ndari ajuria riu go ajuria ngiamuria atiriri niwe ulimtuma Mathioya idaiga hii ama ni idaiga hii kwa hivyo wewe unatupiganisha Ndo harero atia atumirwo ni harandikwo Mr. Nyoro told the gathering that President William Ruto had given him 1 million shillings to donate to the victims. Where is the evidence? Ati anatoni president. Where is the evidence of the contrary? Nanyi tarujugaga atiriri taruge wajira atiriri ndiri na evidence ya riri ni gutumwatumwo ihayani atumitwo haya riu ri kwina atongoria angi guku gikoyo-ini aria mengere riba-ini no mundu uria umirite wega piu kaiga nie Gachagua ndekugio na ndekuonio thina ni governor wa Nyeri wetagwo Mutahi Mwarimu wa Kahiga aroigire kama mbaya no matigwete kira Rigathi wa Gachagua anyarirwo ena cia nene onake ni atemire itemi nene muno thirikari no gukorwo ikuo Mwarimu Mutahire na daragwa araigire atiriri haha araiga atiriri araigire deputy president tigeti aheirwo niguthurwo ekire atia mathurirwo mari ari ndakire na ballot iyo. He was not given the seat on a silver platter. Mundu uritohirwo ni governor wa Murang'a uhoro-ini uyu governor wa Murang'a irugo kangate kuritohirwo ni undu wa riri na ndeciri uhoro ni akwendwa wandike Sunday Nation ni andikaga tondu ni murata wa Ndindi nginya gi family na ni murata wa Gachagua riu ahana tani hindi ya Ruiru hindi akwari Mwaura Gathogo na King'ara diona gatoro haya riu mundu no menya riu deputy president ni arenda kunyitwo baru ni governors riu governor tangiamba kumuteithia muno ni wa Matangi tondu wa Matangi nake na bara ciake ku handikitwo atia Governor Kimani wa Matangi on the other hand has been seeking the DP's support. No na riu Kimani wa Matangi na no orenda deputy muno ni nigetha riri amuteithia kuhoreria icung'wa tondu tudira kisho ngwathita wa Matangi arere bokete no riu ni turero ha ni mundu mwetagwo Javas Bigambo. Javas Bigambo raiga atia a political analyst describes the implosion in Mount Kenya as a contest of ego and interests. Ego nike ego ni we ni ta mundu waku ni ta we interest ni kire urenda iyo neo bara hati kindu kingi ni ego na interest niguo Javas Bigambo aroiga no atiriri President William Ruto ndari araria maundu maya mega no ndu cio makiendo ni uria karakira muthomi umwe ukoragwo kuri America wetagwo Professor David Monda arauga it speaks volumes gukira guku kwa mutongoria wa bururi riri munini wake aroneka tara hugio itaranyarirwo speaks page 6 page 6 order to cia Gachagua gukira gwa president ni kuranegena gukira gwake silence ni ra speak volumes umuthi ekretwo page hakuhinya ne by the way maundu mothe marito ngatheti no yothe ni ma deputy president page 6 DP fights back as he warns of traitors araigire ndakuhe kanya scathing kana scathing goko gikoyo-ini akunyaniri higa kudagotume Jonadara athigani kamatimo mayurete guku na arameria thina mbere na kurota tikuru nyemwe na magathi ma kurenga miri yake continue dreaming ni aratulire Njoroge kindu gia bata muno ni urumwe wa andu a Mount Kenya mundu gwitwo Gachagua ri arari mathiko mariri marari mathiko ma mundu gwitwo Julius Idobe ri ari principal wake hindira mathomagira kuria Kianyaga na aracoka araiga atiriri nitwagirie guthoma Kamau atiriri kabira iria ingiri citiruaga na itihuraga wao no igwe we have learned our lessons other regions are not fighting
Our region has a history of traitors and betrayers since the colonial times. Kuma hende ya muthungu mugikuyu ni oikaine ni atiganagiria uri ungi ndari wake mwega. No ni kuri kaundu kega ke araigire kairi andu aitu. But our people are hardworking and know where they want to go. No tu andu mekio na nitwe kura turenda guthie. No kuri ndi maraturora uguo bakora turi akigu kigo daft. There are some people who are looking at us as leaders and makona ichitari irimu. Gachagua neraugire ite ici tutiaciarirwo acio Njoroge. Yes. We were not born with these positions. We were eating and drinking before we got these seats. We should avoid stressing ourselves and having sleepless nights about the 2027 and the 2032 politics, as only God knows our fate. Ni tugotire tugetetoro ati agano gathuro 2027 ya gano nginya tukaga toro itisi akiro ngai oi hindi ria turari uhoro wa one man one vote one shilling agina mamihurage acio ni traitors, acio ni athigani, ni akunyaniria ruriri niguo aroigire, na acio ni andu aria matumitwo gutugayukania. Mutigetikire kugayukanio na andu a muthemba ucio mahana ngati. Na raigire ni kwanirira andu acio cio marathukia uiguano wake wa ruriri rwa Mumbi na Gikuyu ni akwanirira andu acio ni ngumathamanirira twi rucine kana tiguo. Ni tukeka interview kau tumure munene athigani aya neya no magwete na maritwa na maguthiganite atia na marakunyanira ruriri rwa Gikuyu atia tondu mekuo thuthi na memenyi cia ruriri kiria ya Waiguru wona tarandikire mena present kana matari marathie ni ndiendererwo niwe ndiendererwo ni mundu tondu gatheti irageri gutwira gatheti irageria kungunya irauga ati Waiguru arandikire uhoro ucio riri meicera-ini na President William Ruto riu itakiwi Eke na horoshia. Ndeto icio ndiruweire. Aya. Tondu gatheti irega enda gwikatia. Tuthi page 8 bado. Gatheti ngani endete gatheti ino endete guthoria. Ni mai? Ni endete guthoria. No gweroria. Ni kiuria roria i. Ina telling. Yeah. Page 8 bado no Gachagua. Page nya back to back. Na ginya headline. Umuthi turaria cia Gachagua. Undu itari ndona magatheti ni maya. Gatheti ciitoire na Raila na Ruto. Na Uhuru. Riu Gachagua akondani 4 pages back to back na ni topic niwe na headline riu thaici we haria keno wa mikoro guo unyiteirwo ni mwendia no kugura ni Gachagua opens Pandora's box wende kumenya box ino ni riu tumake page 8 page 8 Gachagua ni araririo horo cio wa 1 shilling 1 vote na ria mbeca ciagire ukorwo ikigairwo matura na kega mbeca ciagire kugayanwo ni undu wa uingi na uingi wa andu na kire andu marehaga thini wa kigena gia bururi arikia kuga uguo ri arakia mwaki na nikio rairwo mathina maya arathia ki kagatire ni akumatiria ni agwetiria mathina maya tondu andu akuma guko gwa kureithia Mandera Wajia Garissa Marsabit Isiolo Turkana Samburu Baringo West Pokot na River Kajiado Narok na Lamu maraumururukire mahana kirerimbe marakanite maroiga pana totikuga ya mbeca ki one man one vote one shilling sikuga yote maragire we are also going to advocate for one man one vote 1 kilometer revenue sharing igore maroigire we toyo former Samburu North MP ni ndiramuoni ndiragira citizen muthenya areto Alois Letoinomaga we arai na maroroi araigire kwanja kwanyu mai nyumba mai meja vitima eja rami ikinyete thome mucoka mutwire ithuĩ guku nginya ugakinya hari eri Central Region perpetuates ethnic jingoism ici no tugungire Central Region andu akuria Mount Kenya inyuĩ nĩ inyuĩ mũrerwo you perpetuate ethnic jingoism ati muinaga rwĩmbo rwa ukabira fosters self entitlement na mugacoka mukeona tari inyuĩ ene bũrũri gutiri andu angi and promotes unwarranted denigration of certain communities. Na mukenja kuonania takabira igitari ukorwo ikigunika na keki ya bũrũri wa Kenya. Central Kenya is a very small portion of this country. Inyuĩ kanya Central Kenya mwitakea ni taga 40 byte thini wa bũrũri. Central Kenya is a very small niguo murero wa Gikuyu. Mwikanya mukani haria muikaraga guku kwanyuire maine ni kundu kunini muno ni block muri nini mwina kilomita 7,000 cia rami kilomita 18 cia rami na national compared na the whole constituency area ikoragwo na kilomita ta icio
no ndire nginya ramiona emwe ati nona North Hall constituency ire koragwo kuria rugongo rwa bururi ri igana nene gukira central na ndire ijiona emwe ya rami na nimarekirega ni kumira na mararia na riu ni no nyende kuna debate ya mundu toyo Lain Tomaga na mubuga wa kuma Gikuyu-ini nona mari ri uguo tuigue aria marauga 1 kilometer na aria marauga 1 man tondu yo ni tofauti ni 1 man kana 1 kilometer 1 shilling 1 vote 1 shilling 1 vote cio ni njiguithanirie riu thina ni 1 man kana ni 1 kilometer haya ithu toiga uguo ri andu a Western na Nyanza ri na Githii ri na Coast mekuga atia acio ni 1 man Coast andu aria mararega no Tana River na Lamu nigetha riri tuigue o mundu ni wega kumathikiririo nao tondu igwa maruga twina ethnic jingoism na he ungiraririe na self entitlement icio ati tuona atarithio bururi he ungiraririe aretwo former nominated senator aretwo Faia Haji aratwirire atia arigire atiriri we are tired of this issue turi anogu ni uhoro uyu because we are part and parcel of this country tondu ona ithio turi a bururi uyu the olden days where we were thought of as illiterate and camel herders are gone. Matuko maria tuonaga ta andu irimu matari athomu na arithi tua ngorwe matuko amangamera matuko mau ni mathirie tene riu njoroge mukirwo maundu ta maya ari we are here and we are awake twiguko na tutire toro riu ta imagine mukirwo u na inyu kwanyu ni kurwa murarwa tondu mukirwo guo ni ari angi na inyu kwanyu no mbara kwanyu no kuhura tongoria kwanyu no kuhura uria ufati ukorwa muharina wa mbere kumutetera tondu politics is about interest no hekiria ndireyuria tutiko generate o kafira muno acha twita bururi wa Kenya atiro kafira oroka nikoda tuone bica ya Ruto mena Shaquille O'Neal o kuona bica tu page ke ya page 10 o bica tu tuone bica tu o kafira orehagwo ni riri ni atongoria ti muinge ti mundu na mundu ni atongoria marehagwo kabira ni atongoria marehagwo kabira ni makagira riu ngodirori atiri ino yakuga atiri central thread northeastern thread kundu gugwitwo Nyanza thread western thread Githii thread guku kwa ukabi thread ikambaini thread ni murenda no muno hoti ucio tutikugania bururi na mitingi ari ni murenda muno hoti ucio ni murenda no murehaga ki kiuria kingi tutigukorwo tuganitie bururi na ukabira as opposed to bururi wa Kenya tariwa ngonike kiteno ya bururi ri ikagairwo everyone equally hati uguo hatiro ukabira we hau tondu hatirerwo 1 man hatirerwo 1 shilling 1 Kikuyu harerwo 1 man okay koro harerwo 1 Kikuyu ni undu unge tuone bisha Kamau that's very tough hatirero 1 Kikuyu harero 1 Kenyan ko harero 1 Kikuyu ni undu ungi harero 1 man haria uri we wita mundu no muro central muhana ke ate tuhana buroti mweka buroti mucoke na nyu niguo mukimanire guku no mainyu ne tekiri atiriri ni undu wa gukorwo twi privileged ri ni twanjiri mwitio inyu ni twanjiri mwitio ni twanjiri riri yani ka imagine nginya handu ha mwambe mwe support atongoria anyu kana uria muri ni kumahura he mundu ndomwe wonaga kuraihu muno aranjirire mutitige itheru Gikuyu thaici federa ni raumi eja wa murango eja wa thome federa ingeherio federa no imwe compound irio bado ndirathie iri thini wa compound riri ko imaja wa compound ehere thome na no thini wa compound niki niguo aranjirire ni undu wa Gachagua hau ikungi uyu haya kiuria ne bica tukuona muthaki wa thakaga basketball na ni muraihu ma o ne araiha aretwa atia etagwo Shaquille O'Neal ruo ni twamwe tondu ni twamukoreirie agithaka basketball ni muitiriro muraihu off camera niko kwira kutundu twake okay twaka kana turu maundu make andu ngire moyo horo wake andu ngire makorire hindi no ri ni makorire ni moyo uria maundu bara make mukorire riu marari na president na first lady we ni muraihu mundu cio ni muraihu tarwa president amukinyete ciande
aya uri agikutha president wito ngoto ngome by the way no amwike tungemuhuria takeria ni araiha atire tuthi page 2 turiki gucia na na muge wendani rurire muge na thayo na wendani na muteane na munyitirire atongoria inywe ciana ngiri 500 na makiria matiguthi university kana college aria marekire KCSE ya 2023 aria marekire last year university guguthi andu anini muno kuringana na KUPS KUPS igithitio Uganda meguthi university na college cia kuratuika no ciana ngiri 258 hari ciana ngiri 890 aria mahitukite kothi cia degree diploma craft and arts and certificates maraingirire uguo ni kuwa kwina ciana nyingi muno citeguthie na mbere na mathomo mao ma university college kana gwa TVET niguo yeah na heke nduragweta muno kona atiri anakeitu na iretu aria mararikia thukuru thiko ici ri ni mari realizate at university the solution ya mathina maria mekuo ni kothi cia moko kona mundu ni arakinyitie marks cia guthie university no akagenda kwenda guthie university ta imagine arutwo 70,000 a total of 47,872 students who attained a mean grade of C+ and above never chose degree courses. Karoko nikara tuthomithia maundu maingi muno megie horo wa kothi cia moko no horo wa guthi guthoma kothi riri icio cia gutira ati wiro wina degree no wiro cio wathomera ndungi kwandika kana tigwo market irenda niguo tuthi page 14 githomo kia JSS bado kiriona mathina mwalimu ndari aretikira gucoka kirathi ciana cia grade 6 na grade 7 na grade 8 na grade 9 ri citina mundu wa kumathomithia maratinda uguo hihi tondu mwalimu arauga mutandiha wega na munyandike permanent kiu kirathi ndirathie koguo ginya riu mwalimu wa JSS ario mucie githomo gitirathomwa na nomenya marauga atiriri maraheo ngiri 20 meta intern no mundu agandiko ne TSC araheo ngiri 35 na turarikania nae kama gwatiriri ngiri 20 stigegaika tikire wega fifi uchumi uria wikuo mundu graduate kumuhe ngiri 20 nikuta kumuikia nita kumwira ari thina makiria itingegaika tu 20 thirikari ri hai arimu page 16 hena kaundu karia yumiria page 16 25% duty will put cooking oil beyond Kenya's reach. Nikurachi katiri kwena kindu kiria ngerero kiretwo kwena level enda gwikirwo ya igoti ria raw material ithondeka maguta. Riu wona igoti riu riekirwo Njoroge wa Githinji turirugaga na maguta ma ngarango. Nigutherũkia turitherũkagia irio. Kana by the way ri gutire mimera ria yumaga maguta ma kuruga Kenya gutikoragwo ni kuri bebe ikiuma maguta mikorofia ikiuma maguta guta iria mwita gadania na kuria ndarasha kire na tweka gwiko goneke tondu nyona maguta ta muimaga nja wa Kenya tiko guo na tugikiritwo ni Uganda haha Uganda maikuragia palm oil haha ni igure ria president wa araririe ndia igure ndamwenda Museveni arugire arokete guko uhoro wa IMF na nyamu ici cio matura guko atega sustainable ke. In fact if you madina ka video ka Museveni no na madina ma mothe nginya president aratureherera mama tax ni muthungu ucio wa IMF na ni kou ari kou ari kwanja president umenya mundu ucio muikaranitie nake ndakwendete no menya urahuthira milioni 200 o itha milioni 2 kou president maundu ma urerwo wike kana andu urerwo igotire ni muthungu ucio eta Joe Biden ucio twaingatire Joe Biden acio niyo marakwira ati no menya uria mekire andu aitu 1952 Jorogatika kuongererwo ino iretwo eco level iretio retia 1 kg tuririaga mucamuro twitherukagia waru tukaria mutumbo Kenya ingi maririaga irio cia gutherukia ti njuru no ticio no magire gukorwo makimake choices mwiri ukienda tuguta itugo ndirakwira atiriri tutiraiga ati gutherukia irio ni kuru no reke tuheo choices atiriri nduratherukia ni kwaga riu ici twitherukagia ni wagi na ni kuremwo ni kugura Njorogere kigwire nona kwaje kurerwa atiriri cooking oil is a fundamental ingredient of food items. Yes, maguta ni mabata muno ni moturugana mo niwona mongera taxi eno mama gugufutwa andu aingi aria mari iganda-ini cia maguta maya ma kuruga ndiuragia andu yamandikite over 30,000 people industry ciona cia maguta no ya Kenya mangimenya ndura madraftaga maundu ma taxes nigetha macoka mareherwo bunge discusseri no andu cio Kenya no mamaikirie mahiga
Ndo yoragia atiriri, are these drafters of these tax proposals, are they Kenyans? Niwe ni amadraftaga ni a Kenya. Ni andu atureshare na tiere moka guthurwo. Etiguo ndirauga. Na nio marugite ati mugate wongerwo ni urarehe diabetes. Ni aria matathuragwo. No na andu aria matoka gwitia. Riu makageria abunge itu murigo. Nio mathiaga gutara uria gugwikwo. Aria mundu ucio ndukamuona gitia kura. Ndukamuona kwi macakaya, ndukamuona kwi harambe ya murwaru, ndukamuona hakana ha. Tajira tiriri mundu reciria tajira tarora kamuria kamurora kurituhite mundu racikia kwiciria ongerera igoti rigiria kindu kirahuthirwo ni mundu wa kawaida every day mundu cia na thana inywe ndari na thana ithu ni gutunina njoroge ndiakoragwo na mongera 25% wetere uria andu megubutwira na iganda cia maguta. The bill also proposes imposition of excise duty on local manufactured items made of plastics. Yani kuro guy ndiakwira mathina maria bururi uigereirwo na riu ni ndikerwa ati ni mathina ma tene miaka ire riu mathina ma tene matiagirwo guko tukimakururia riu ma ni mathina mangi tuthie kurati ginya thafuni muti wa thafuni wata kuma 200 uthie 350 nayo nyamwire yako hakathiage yume 160 thie 300 iyo ndikire na thina muno thiage ndari na thina muno to muno aria mugate atari no tuguta twa kuruga ri nura gicoko kimake na mugate urugagwo naki na maguta na thiage na maguta mau haya turiki na page 23 Saturday na maundu magi kogwe to ihenya bunge marenda riri deputy governors maheo wira matige kuhana gata flower girls. That one I support. Nyandarua Senator John Medhu na nigumwe thacoka kundu membere itu mathaa kuratuka deputy governors cannot be relegated to be flower girls and flower boys that don't have anything to do. I'm Nyandarua senator, but I cannot tell what the deputy governor of Nyandarua does to earn his salary. But the deputy governor wa kwanyu ni kiakaga tigo guo wa kwanyu etagwo atia Kiambu kireka ndika etagwo kireka ona ndui by the sure nduri sure ma deputy governor matikona wira niguore kuratika. Some deputy governors are denied vehicles. Maimagwo ngari. Some are given vehicles without fuel. Ange makana yo ngari ndere maguta ni some do not even have offices. Matire wa office nukurikana riria Nyoro ari deputy governor Kiambu. No ni ore ndaigwiriire tha muno na ti Nyoro ni we hetagwo Monyo no rikana mundu hetagwo Monyo gakure etagwo gakure Monyo wa kuria Murang'a ucio agako mundu agagio wega biu na ni we na muthuri ikono utire orari utire geithika muno ucio madira kwira atiriri njiguaga ati ofisi yake yokaga agakora ni tharirio riu tiga ki kari ki kiruna gitiki kia ma deputy ni ndioi itondo wakirora deputy ona deputy president ra deputy governor manyariragwo ukoraga wabici ni tuirwo murango wabici ndiri kiria ngari niyo ndiri maguta ndiri ni nako riu ri ni magirirwo maheo wira na wira wa wikiro thini wa constitution athikiririo la kurerwo we cannot allow our deputies to earn salaries by just reading newspapers and eating mandazis at the expense of taxpayers. Marokaga wabici o guthoma gatheti na kuria tundathi twiho tuni tuigana karungo gakiara no rire tundathi forte ruda kuja ma deputy ni kuria marero ya magatheti ni Daisy ararora tukinya tha ithatu na kira na WhatsApp cia tha ithatu athie TikTok no etereire heo ira ne gavana no amwao ri mathia kwa ndamaini magavana tabatikirie nigetha cokerie na gatheti ya The Standard. I agree with you ohoro wa return ya tagataga he mundu etagwo James Delito haria YouTube aratwira atiriri thank you so much guys, I'm happy of you, your good job. The governor should review seriously the finance bill in favor of the Wanjiko. Thank you ugo mati na bara umuthe mati na Rekwede dara okagirwo ruo raiga we nginya kurumwo Nishoko he mundu ajira atiriri Augustine Monyo is fine and kicking ako sawa kabisa Augustine Monyo we ni waru tungire ni aru tungire na ni twajiri kuona thina wa gite gike giaki kia deputy governor na riu deputy president no atiriri rimwe na ke Ngai ni ari njira ciake cia gwika maundu itegutenderia muno ri taru ngirora tondu no arehe ndeto ya Murang'a uria
wanyariraga Mheshimiwa wa Monyo thaici weha nehereire gitire uhoro yani ndira kuonia utongoria undu turaga eha thaici taru noguo kwanja rugo gwatuika muswada ucio rehwo korwo hari na watho waigite atiriri mundu athurwo deputy ri ni ari heagwo wira express atega koragwo ati ona gũtuika minister wa trade kana minister wa kindu akoragwo na docket handu ha guthura governor akoragwo na CC 10 agathuraga kenda imwe gakoragwo ni imwe ko direct ni yake ya deputy no mubanganire uguo na ukamuhe ngari tari maguta ukamuma office no ndungimutuma handu riu yokaga gatinda hau he umwe wanjiria atene na ndikuga no ndikuga ni governor uriko no anjiria atiriri twendaga guthura ndindiko ndikana ko baruruke ni mathuraga ndindiko ungikona ugithurwo ni mundu deputy governor we ndindiko na wajia ukarario ikagio ja ma deputy maingĩ nĩ mandindĩko no ũrĩa weyũmia akajia gwĩka atĩa nĩ governor ũmwe wanjĩrie ndiroiga no anjĩrie twendaga ndindĩko anjĩrie tani ndangĩenda ngorwo deputy wake ta njĩra ino rũgamĩrĩire ma deputy governors caucus yanyu ya ma deputy governors no rũgamĩrĩire ndĩmwĩte rũcio ngona igua angoneragia Gĩkũyũ Njoroge atĩ ũmwĩte ĩni okay ekumwa rũtha aya tothi gatheti tondu ri kuratuika tanga season 2 ni yambiriria kuratuika riu kurecokera tari giothi kiria kiari kuo hindi ya 2017 kia Ruto na president wale wari kuo hindi yo Uhuru Muigai wa Kenyatta kwari kiereweke na tanga riu cie kuo bado taguko kwanyu Gĩkũyũ-inĩ tuthi page 4 ciorete kuo Njoroge wa Gĩthĩnji kwina group ici Gĩkũyũ-inĩ kwina group ĩrĩa ĩrũgamĩte na deputy president Rigathi wa Gachagua maretwo Gachagua loyalists matongoretio ni governor Mutahi wa Kahiga wa kũrĩa Nyĩrĩ na mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi wa Gakuya acio nĩ arĩa marũgamĩte makerũ makĩni makoiga Gachagua aheo gĩtĩo deputy president wa bũrũri wa Kenya na makera anake ya moke kahora kujani pole pole yo nĩ kundi ya mbere kundi ya kerĩ iratongorio ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kundi o wĩra wayo ni kũrũgarũga kanitha-inĩ na nona ni maranyitirwo mbaru ni mundu gwitwo governor wa Kirinyaga ni wa igũrũ gĩkundi kĩu wĩra wao ni kũria nĩko kwĩna harambe cia kanitha magathie na ũririkane ona hĩndĩ ĩyo kanitha no kuo gwatũragwo kĩu nĩ gĩkundi kĩretwo Ruto's Lieutenants acio ni ya president haya tuyamwe okay hena kundi ĩno ĩrarĩ Limuru no wamĩona maretirwo Haki Coalition acio nĩ andũ atatũ arĩa marĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ndona Mheshimiwa na tũkorwo na Kĩmĩrĩ wa Mau hau akĩaria Mheshimiwa wa Mau aroiga atĩ atathoma na Gĩthũngũ no taure andũ arĩa aingĩ marabanga most of the MPs plotting against Gachagua were not there when Gachagua and Ruto were going through hell. They were busy establishing their party. Na Mheshimiwa nĩ aroka tũkorwo nake Mheshimiwa wa Kirinyaga Jerry Maina eno dwarauga rora column 1 2 3 4 paragraph. We should all support the deputy president because he's the only person who can bring resources to our region. There are Judases in the mountain and we shall deal with them. Taurira soso wako mo. Soso wako mo ekuria Gachura ura haha mũmbunge wa kũrĩa Kirinyaga gwĩtwo Njeri wa Maina arauga atiriri atĩ ithuothe no nginya tũnyite mbaru kana tũrũmĩrĩre deputy president Rigathi wa Gachagua tondũ no ngĩhota kũrehe ũtonga gũkũ matũũra-inĩ ma Mount Kenya tondũ gũkũ kũihũire akunyanĩri na athigani. Who will be dispersed like Mankes P? Who will be dispersed like Mankes P? Tamaya theru. Tuhurujokete tamaya theru. Aya. Ati moko hurujwo mwaga kunyitana moko hurujwo tamaya theru. Mankes P. Senator nominated Senator Veronica Maina. Nitwajia kuona ciugo ciria imiria cia gisiasa. Nwari kana hindi last week nituronire ciugo cihana ona. Political higot. Riu nituona Mankes P.
na political Judas na political ingĩ Judas. na cigũthi kiumĩraga nyingĩ tũgũthi tũgĩcinotaga no mheshimiwa wa Maua nĩ arera Gachagua don't be detracted na you are detractors. Senator Veronica Maina kauga atongoria nĩ erĩ president na deputy president mũndũ ũngĩ wothe erĩ nĩ megwetangira nĩ marotange tucoke page 1 tũrĩkie nĩgetha tondona nĩ tũgũthiĩ memerekia mũrĩhĩre mũndũ ti mũgiria kũrota ũngĩenda ngwĩgua nĩ ũrarotera gĩtĩ gĩa president go ahead ũngĩgua nĩ ũrarotera gĩtĩ kĩa deputy president go ahead ũngĩgua nĩ ũrarotera gĩtĩ kĩa governor wa kwanyu ndũrĩ mũgiria gwĩka atĩa kũrota nĩ kwega mũno dreaming kũrotera ũndũ kĩndũ kĩu kũrota mathi na mbere na kũrota. Haya rĩu nĩ tũracokererwo ũhoro wa ira ũrĩa ũrarĩ wa kĩndũ gĩtwa Hustler jet ĩrĩa president arathire nayo kũrĩa bũrũri-inĩ wa America na tũrerirwo ndege ĩno nĩ ya gũkomborwo kuma kũrĩa Abu Dhabi na nĩ ĩrĩa ũranjiria mũndũ araikaragĩra ũguo akaigua ũkaigua rĩu we nĩ wakinya ũkaigua wĩ mũthamaki ndege ĩno Njoroge ya gũkua mũndũ wa ũguo tondũ ithaa rĩmwe ĩrarĩhirwo ciringi mirioni 2 ithaa rĩmwe tu kana ĩrĩera-inĩ kana nĩ yomba nĩwe yetereire o ithaa rĩathira ũgatara ciringi mirioni ici 2 ndege ĩno ĩna bafu ĩna cioro ĩna lounge ĩna bedroom queen size bed na tũroni no ũkorwo na chef wako okaga kũrugĩra ĩna chef bedroom ĩgĩtanda nĩ kĩrĩa gĩa queen no ũkome na ngũ ciothe ũrĩa ũkwenda no wĩgaragarie ũrĩa ũkwenda bafu no ũtinde kuo gĩthamba mũrĩ kũrĩa igũrũ ina kila kĩndũ gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ ndio nĩ nginya no ĩtuĩke office no ũmĩgarũre ĩtuĩke office na no he ũndũ ũngĩhithania mũkĩria na hau na haha meha matiraigua na mũhehanĩrĩre mũrie atĩ kwena nĩguo ka 1 kilomita kana 1 shilling yani no ũtũre kũrĩa igũrũ nayo na nĩ ũrathana wĩ kũrĩa igũrũ yani wĩ office yani wĩ office no wĩ wabici wĩ mũciĩ na wĩ igũrũ ona yani wĩna kila kitu ĩkore rĩu thirikari ya America nĩ ĩrĩgire ti ĩrĩhĩte ndege ĩrĩkũ no ũrarĩha ndege no ciringi mirioni 200 mwĩroreri mbeca cingĩruta andũ mũkuru kaiyaba mbeca cingĩteithia andũ aitũ arĩa marakuirwo nĩ maĩ na Ivasha nĩguo kana tiguo thirikari ĩrarumio nĩ rĩrĩ ĩtie magoti ĩcoke ĩke kĩndũ kĩrĩa atĩrĩrĩ haha waste and insensitive wĩitangi na kwaga gũtwĩciria ĩgĩka maũndũ mwĩroreri teka mathabu mirioni 200 nĩ kuga atĩa 200 million is a lot of money. Bro titwandagĩria atĩa nĩ andũ a mĩgũnda 400 manaite ndũngaĩre hau ũnjĩre icio nĩ andũ igana tũngĩsetũ ciathiĩ ũguo riũa rĩmwe mirioni 200 mũtigathake na mbeca kana andũ a mĩgũnda ũmanengere Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũĩ ndũrĩ wathũkũma mirioni 200 ona ndigũthũkũma kuma rĩrĩa wanjirie wĩra mĩaka 40 rĩu by 495,000 ni broti 400 mainya broti 404 plots tũngĩsetũ andũ arĩa maraingatirwo nĩ maĩ no andũ marandegana na gũkũ maingatĩtwo andũ marerwo mehere gũkũ mũkuru thirikari ingĩ ya mirioni 200 ĩkũhe andũ cio ploti andũ 400 mainya makĩenderio ploti 400 na rĩu tondũ America nĩ yuga tiwe rarĩha rĩ no ũrarĩha ndege ĩno Azimio maroiga atĩrĩrĩ gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ĩthuthurie president agĩkinya agĩcoka gũthuthurio no ũrarĩhire mirioni ici cia gũthiĩ America tũthiĩ page 6 tũrĩkie America iria cingĩgũrĩra andũ mirioni andũ 400 broti mathame na make no mũndũ hayo ng'ombe mirioni 200 Mary Njoroge mbeca nyingĩ rĩ ũrĩ wona ũguo ciamwe nĩ cigana ni 100 100 page 6 rĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa manufacturing Kamau andũ arĩa marutaga wĩra wa manufacturing maraiga atĩrĩrĩ watho ũyũ wa kĩgĩna wahĩtũkio ũguo rĩrĩ nĩ ũgũtũnina na mũno megũthira nĩ tondũ wa magoti marĩa mekuongererwo yes macoke nĩ megũbuta andũ kati kwega tondũ indo ta thabuni thabuni nĩ tamaka kũrongererwo nginya igoti rĩa kĩndũ gĩtagwo packaging levy nĩ kuga atĩrĩrĩ tarũ thabuni thĩ ndwĩkĩragwo either sachet kana ũgekĩrwo kĩratathi-inĩ kana ũgekĩrwo kĩnyamũ gĩa plastic nĩ gĩkuongererwo thogora ũndũ ũrĩa ũgũtũma thabuni ũgĩe na double ũgĩe goro tondũ wa kanyamũ kau ga kũthaya tũgũikara kũ
na nona mwena uyo maguta mekuongerereka cooking oil mekuongerereka na 80%. Na nitwerwo haha mongereka na 80%. Andu aria marutaga wira iganda-ini cia maguta ma kuria makiria mandu ngiri 30 ni mekuhutio tondu mwene kiganda no agibutire andu. Njuragia atiriri na ndiuragia ndina uru. Tuongagirira magoti o tugicindana nao. Na bururi uriku turenda tukinyire na America tutiekihota no igwa America ni milioni 200. No yo tucindanaga nake thiini wa thi. America yagire we yathi miaka magana oiga maigana meri ma 50 mithini. Ni turakinya 60. Kenya ndaiga na America twarie ma America ni nene muno nta Kenya maita maigana maingi muno tondu kwina andu milioni 300 na ithu 60 ko ni maita 5. Andu aria githomo na uge wa uiguru turacindana nao nao kana muthungu tutithie kahora na no tugukinya na tugukinya munene wambe tare 2023 tukia thirikari no igioka ya Kenya kwanza ri twambite tukaima kundu kwina covid kundu kwina ngaragu riu koguo mathina mau no tukinyukirie kahora tungitengera muno ni tukuhingwo one na hau niho turi na ndiyo ya bunge tukana mekuona maundu maya nigetha makigea na murugamo na inyue eroreri moka kuya mawoni mukiheane mawoni manyu mwaga kuheana mawoni undu uyu kuhituka kuringana uria wendekithitio na mutikana uge mutierirwo ndeto muri ahe na gakioha niko koi uria kareina na gacamio gagwicamura gatire ruo na ya gwithurira ndiri githethwo kana kigorwe ni nyu mwamekirire wabici ni atongoria anyu na githurano kiu kenge ni gia 2027 niguo tugacoka irebeni guthurana na o mwaka ni kurirehagwo finance bill na turerirwo arenda gugatiga iha 22% ikiringithania na kiretagwa GDP tax ratio thaisi 14% arenda kinya 22% turacindana nao ogwa kwende thimu turiguraga 100,000 origa thimu na tigiti wa Kiambu kuma Kiambu nginya Ikino uri ukamana kuma Kiambu goka Ikino ungithie uguo rathie ni mau kabathie maguru shiringi 400. Yes ungithie uguo kurathie kinya 22%. Njoroge no ng'uang'ue na ngi we mwina oithare ni ndina andu a Top Care Lands and Ndramona ndona mundu gwitwo Peter chairman na ngona MD Karuri na ngacoka ngona CEO Macharia nigetha tuko tukiendia migunda turugamirwo ni Top Care Lands ithari riria thaa 1:30 iwe karibu sana na atongoria cio a Top Care Lands Limited na ni tugukorwo na mheshimiwa Mire wa Maua mubunge wa Maragwa tukiaria riu maya moteti ici ni tukwa ni ikwario tondu ni iteu ni ikwario na muigai wa Njoroge gaire kana ugaga ni ikwario ici nicio tukwaria itha igi maria thaa 2 nginya thaa 3 kama mbaya ati ndeto ni gwikatie ici ni ikwario na tini ndaugire kama mbaya ni governor wa Nyeri mutahi wa Kahiga Mwalimu araugire atia ni ikwario kama mbaya tacokera kama mbaya dokiuge ringi mbaya we ni wokugirwo ati Gatho cia mwanya ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni ndakwira kuma riu nginyagia hindi acire handa kana thutha ndeka 30 tuko turugamirwo ni kambuni ya Top Care Lands ari umemerekia murihire na twina atongoria kana utongoria wothe wa kambuni no ya Top Care Lands kuma CEO nginyagia MD na chairman othe twina o kuthini wa studio wikorwo na kiuria kana woni o wothe ungenda kuria kurio tuma kiuria giaku kurio ni megwikara magikurikanagia namba yao nigetha warinirie nao tondu ni mari na mwena ungima ungianiriria nao na ungikorwo na kiuria hiyo rona ni njagire gukuriria no ndumire namba itu SMS kuthini wa studio ni 2288 ngwambiria na uria turiganitie etagwo MD Karuri kohana atia gutire na uru bona Njoroge wa Githinji kumaria twirikaine ndi thayo ni tuthiete wega nitugagcokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke ungi wa gugiuka haha Inooro TV tuthie na mbere gukiariria muigithia na mundu wothe wina meciria ma kuigithia hamari toguo Njoroge wa Githinji wauga jetagwo Amos Karuri ni managing director Top Care Lands Kenya na tuguko tukiaraniria uhoro wa kuigithia migunda-ini asante niguo njoke thie gwe CEO wa kambuni no ya Top Care Lands ugwitwo Macharia yes asante Mr. Njoroge good morning kuhana atia na kwega muno na nindora ni wendete magatheti muno we kwanja muno nethia kuona kiria kirendio ndoraga muno kiria kirendio na hau gatheti yo na hau gataga ni ndoraga muno yes thank you muno Mr. Njoroge Ngai ni atumanyereire kuma riria twari haha na twagicokeria Ngai ngatho tondu tugiukire twarari na muigithia na tumwira tumahaririirie ki
na nitugutwarana wega na twirinde gucokia icio ciothe iria tukurio. Asante. Karibu sana na ni ungekimera ni Macharia James the CEO wa Top Care na tugikao ku Inoro TV tukoretwo ku Njoroge miaka 5 ho gutire mundu tatoi thank you na ni wega ni ndu agitira kuigana kurithanagia biashara na ithui haya mundu gwitwo chairman yes ni hamaritwa ndicenjetie Mr Njoroge yes no ria njitagwo Peter Mufuri wa muthuri ogwitwo Gicuki na ni ngiri chairman wa Top Care Lads na kinya hau tukinyite Mr Njoroge no njuge ni hinya no hoti wa Ngai ti kwirutaniria gwitu ti uge witu ti uria tungiuga ni hinya witu no ni Ngai utukinyitie hau tondu gukira o muthenya mundu ni arage Ngai ni wega na nikio gukinya guku gwitu Inoro Mr Njoroge ni twacokeria Ngai ngatho niguo karibuni tena na tena na mugiukage kaingi no ona tukiaragia maundu mara tukwariria muthenya wa muthi CEO no nyende wambe turirikania atiriri mundu ngenda gukorwo kwi mundu ringi waragia na ithu ndekanyinya gacoka kamba kirengerenda kumagara no ende kuigua namba yanyu ya thimu na ndiki mwina kio nigetha coka tondu na maundu muno tukwariria megi uhoro wa indo iria mwina cio okay namba ya thimu niyo ngwambia nayo tondu ciuria ciothe tutikihota gucokeria haha na njue kuri andu marenda korora kiria twina kio taru twina migunda Joska twina mugunda twendia 495,000 twina mugunda twendia 395,000 na twina unge turendia 795,000 koguo ungenda mugunda uyu wa Joska we hare Joska town uingire 2 kilomita uingire na fario ya we Joska town uingire fario ya hau ukuhura namba eno 0708 000 oho twina migunda Juja uria twendia 495,000 Juja twinoge twendia 690,000 na tunaginya 1.4 million migondona yere wenda kundu guku kwere wenda Juja kana Joska Kaguda Road ukuhura namba ya 0708 000 tugithie na mbere twina ndo studio area ingi mako magigucugurikira bado ni wega muno na karibu tena na ni wega muno nigetha mundu ri ngikorwo taruko mundu wiragira gacoka kaigati ni kwenda kumagana na mbei mujire kiria mwina kinisi ria ngoragwo ngithoma ria cioka chairman tajira atiriri kurigana ura mukoretwo mukendia migunda miaka yothe mukoretwo mukendia migunda ni mingi muno kwina trends nyingi iria yumirie kwina maundu meru maria yumirie megi uhoro wa thuguri no ya wendia ya mugunda ni kaundu kari kumunotete reke njuge toguo Mr Njoroge wa gweta ni ati ni tukoretwo thuguri-ini ino ya migunda kwa ihinda iraihu tondu ni tani personally ni ndambiririe uhoro wa migunda kindu about 18 years ago niguo ndambiririe kugia na interest ya uhoro wa migunda na ni ngurite migunda ngagura imwe iria ya kurima iria ingi iria plots uguo ni ndagire na interest iyo na no njuge experience iyo ya miaka yothe ni ati trade cia migunda ithiaga igicenjagia tariu Mr Njoroge no gwete atiriri kaundu kamwe ingegweta horo wa trade ya migunda ni ati teneri ni riria ndari munini no ria ndari mwanake ni wakoraga atiriri twakaga nyumba hakuhi na aciari aitu ugakora atiriri papa akite haha na ningacoka gaka ki o hau hakuhi nake iyo ni miaka ya 1980s na ginya 1990 riu kuma 95 riu maundu makiambiria guthi macenjetie 2000 riu mathiete magithi gucenjia muno na macenjirie na njere hariri ugakora riu anduri umuthi ungiaka next to your father hau muciini ri ndukuoneka ni ukuoneka bina hena kaundu wina gathina riu ri urakora mundu riu andu ni marenda kugura cia ya tauni-ini to ni kuo kwina facilities cia mithemba yothe ni urakora tauni-ini ri ni kuona mathibitari ni kuona kundu gutora ciana cia kuthukuru wega koguo ri magoka tauni-ini na gwete kaundu kamwe Mr Njoroge tariu andu ni marauga atiriri population ni icagi-ini ri ni guthiira thie ki inyihite ati andu matiraciara reke ngwire uria kurathi na mbere population ile raciara ciana ri riu iri guku tauni-ini andu maroka na guku ki andu ni mathamire icagi-ini andu ni mathamire icagi-ini tondu ruga kone ku icagi-ini ri ona ni urakora atiriri muturire waku ndungicenjia wega wina ku ni ugukora ona handu ha kugia na kanyamu ri ni ta guthina ringi yani reke tutigire andu amwe na ku no tukorwo tugiuka na ndarora Macharia ria rakwirorera ni ndona Macharia ta heno ndorenda kuga Macharia ndona atiri trend cirathi gicenjagia ri tondu ithiru twikuo ri ndona ta mundu araiga atiri ndarathama kwao ati tondu gutiri mugunda arathama tondu ni arenda guthi kwiikaria
na kwanjiria uturo wake handu heru. Njoroge ucio uguo neguo ta riu hau thutha-ini ri andu maraguraga migunda tondu maybe mundu ni akinya mbeca cia kugura kana angi makauga atiriri ni ndina mugunda gicagi ndibatie kugura no he maundu maingi macenjetie muno ta riu Njoroge for the last miaka ina hau thutha itatu ri tuthiakoretwo tukiruta title deed cirandikwo riri minors no title no yandikwo ritwa ria mundu mugima adult kana ingiandikwo minor minor ni mundu takinyetie miaka 18 no kwina ugaruruku munene wa riri nginya aciari ni maragurira riri ciana ciao migunda ukona muciari akauga ati ndina kana ka miaka 8 ndakagurira kia giki na ndakandikithia ritwa riako rega kinye miaka 18 ri nigekagarura title iriku ko ucio ni ugaruruku ngitura note na tuka encourage andu muno atiriri to nginya ugure kia ati tondu wina gwaku gicagi na wina mugunda munene kana mwana waku ni munini uga atiriri ndikugura mwana uyu ona we mwana ku we munini no mugure kia muthi undu unge Mr. Njoroge tau twakete haria gicagi-ini tuhinyanite ri tuge ni ndina brother 5 haria ndio akire hana to hinyanire agine makeire ng'ombe ona arethirie ng'ombe ona arethirie nguruwe na ni ndienda kureithia kindu na ni ndehera gatagati ndienda kureithia kindu koguo ri ni no thure ngwehera haria njera-ini gari-ini ririku ndoka ndagurekeaga kadira kuraka Jos kari gava 95 ri hau gutire mundu tukugiana nake ona ndenda gwika no ndoke chama ni ugatiriri taru ko tauni-ini ri mathibitari manene matigire guku thukuru ya nene sitikire guku airport sitikire guku na kuria gicagi-ini indo icio ri cirio kuo not undu maraine na ici ciguku koguo ndauga atiriri ugaruku uyu wi kuo ri ni munene muno kana ni twahimiza andu atiriri matige kurora thuguri na ritho ria tene marore na ritho ria muthi uguo ndiruga atiriri muno agurire nginya mwana atakinyetie miaka 18 koja ona ningena muno tondu MD wanyu ni mundu mwithi andu ethi maroya uhoro wa uguri wa migunda na njira hana atia tondu ici ni trends tukiroraga ona tukiendagia migunda no turathomithia andu mamenye niki kiratuma gukorwo na trends ici njeru ciigi uhoro wa migunda andu aya nini ni marathima adaptate kana moete the trade area rikuo ya gukigura migunda guku tauni-ini ni tondu hindiria for example wagura kia guku tauni-ini otoguo twataririo ni chairman na CEO you are accessible to facilities ta thukuru njega mathibitari and all that so riu ri mbeu njethe ni thiete igurite undu uyu na makona this is the trend na ithuĩ riu tugoka twita top care gugitigirira ati ni twamahe a smooth undu makuhota kugura ciana njira njega magure cia genuine koguo ithuĩ turi ho ni undu wao ni undu wa this new trend tondu andu tariu ni ngithoma gicagi hindi ndathomaga kirathi wakoraga turi andu 100 ria kindu no riu ri njuragia headmaster akanjira atiriri ciana iria ciekuo kirathi kimwe ri ni ciana 30 ni kuonania kwina rural urban migration andu ni marathi mokite na guku tauni-ini na ungirora mabururi maria developed muno ukoraga andu othe mokaga tauni-ini kana mokaga guikara tauni-ini niguo maka access maundu no huthu so that is the trend na niguo guguthi guikarite so mundu we hau munini ni amenye this is the trend ndagathi gwaka hau hari ithe ati makage maria ingi hau we have an opportunity for you kuri ungioka gure buroti na uheo a smooth transaction. Thank you. Chamani hekire ke ngidirorio atumia nao marathi ati horo wigi horo wa kugura migunda na ni muri package ya atumia tondu atumia ni aingi muno makoretwo nginya makienda uhoro wa kuigithia tari uri of recent atumia ni makoretwo makiigithia na njira njega muno no na ni hagite na kiria trade ingi yukite ithuĩ tũrĩ kũrĩa gwa top care ri ni ithuĩ tũĩ trade ĩrĩa ikuo ugakora atiriri atumia rĩu nĩ maragura migunda muno ti ũrĩa tana hau mbere urakoraga athuri no maragura migunda ni urakora atiriri atumia ri nĩ maramenya atiriri kugura broti ni investment kugwa menya atiriri kaburoti akagura taru uguo turendia gaitu 495 ri gakini na miaka 5 ri ni gagukorwo gakinyetie ki milioni ona 3 kana milioni 4 ni turaiguithania kugwa kamenya atiriri biashara taru ni no njugi atiriri next from gold it is rat nwanyita mugunda next from gold niki ni mugunda riu atumia ni mamenyete atiriri their gold is rat
bata nĩ rĩrĩ nĩ makamenya kana tarĩu harĩa marathi kũigithia rĩ tarĩu handũ ta Top Care rĩ makamenya andũ aya Top Care they deal in genuinity and transparency magoka njoke ngwĩte ũũ tondũ rĩngĩ no ngorwo itarĩ na ihinda rĩngĩ rĩa nĩ kaũndũ ndĩrenda kwaria tarĩu mweri ũyũ rĩ nĩ wa Mother's Day irarĩ international Mother's irarĩ mweri 12 yes no mweri ũyũ wothe tũtuĩte we wa Mother's Day koguo wewe mutumia hena offer ĩrĩ gwitũ ya Mother's Day na ugerie na ihenya mweri ũyũ ũtanathira to tũmeheanĩte this month wona woka gwitũ uge atirĩrĩ nĩ ukwenda Mother's Day offer why atumia nĩ tũmahete gĩtio mũno kinene mũno ithuĩ tuhana ta Top Care aya nĩ waciari aitũ aya nĩ our sisters aya nĩ atumia aitũ taru Mr. Njoroge nĩ ingĩgĩũkire ndĩ mũtheri ũũ tiga nyumire he mutumia ũbacĩrĩire correct niwe kũnjĩraga atĩrĩ thondekaga tai wega rĩu bas rĩu sawa yes in appreciation nĩkĩo tũraugirie atĩrĩrĩ andũ aya nĩ matũtungatagĩra na njĩra nene mũno koguo na ithuĩ this month tũre offer as Top Care this is a package from Top Care tuweke atia muteithie tumia reke tu escalative point na father na mũndũ gwĩtwo CEO ta njĩra atĩrĩrĩ atumia kwanja nĩ moĩkaine na ũhoro wa gũsave nona ciringi nini ĩtao gĩtatĩ ũkũgua mara save tũbeca tũnini no mbeca icio wacoka wacigwo mũico wa mweri kana mũico wa mwaka nĩ mbeca nyingĩ nĩ mũrĩ package ĩyo tarĩu gĩatumia mathiaga SWA magathiĩ Mothers Union Mother Council acio nĩ kũrĩ package mũkorwo nayo ya atumia ta acio okay mweri ũyũ Mr. Njoroge nĩ tũkoretwo mũno tũgĩciria ũhoro wa atumia na oguo chairman auga twĩna ofa nene mũno ya atumia na moka ofici-inĩ rĩ nĩ tũkũmacugurĩkĩra wega na gwendaga itanacokia kĩũria kĩu rĩ ekunyambe njokere namba ya thimũ rĩngĩ to ciũria ciothe tũtigũcokeria haha correct haya namba itũ nĩ 0708 000 999 0708 000 Mr. Njoroge he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra mwandĩki ũmwe wa mabuku augire atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kũritũ mũno rũciũ nĩ kũritũ makĩria no mũthenya ũcio ngĩrĩ nĩ kũhũthũ no andũ aingĩ makuaga ngoro rũciũ hwaĩ-inĩ ũndũ ũcio urauga atĩrĩrĩ ndumetumanaga ndĩranyitithania ngenda kuga atĩrĩrĩ ndumetumanaga rĩrĩa kũrakĩa tau no kuoneke gwĩ kũritũ mũno no nyumerĩkĩre mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndumetumanaga gwĩkĩa ndenda kũnyitithania na rĩrĩ na horo yauga wa savings wa atumia taru atumia nĩ moĩkaine nĩma na gũsave tũbeca tũnini mũno Njoroge taru no ũkorwo ũtigagĩra mũtumia waku 2,000 kana 5,000 no mũthenya mũno kamũra na 1,000 no rĩngĩ wendo ũngĩhota gũcicokania na ihenya ũguo koguo rĩ ndegũguo tondũ rĩrĩ taru booking citũ kana deposit citũ nĩ tũkorwo tũnyihĩtie mũno taru Mr. Njoroge booking citũ taru cia mũgũnda wa Joska wa 495 wĩna 1,000 tu nĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ rehe 1,000 rĩu wĩna rĩo ĩkĩra akaunti-inĩ ya Top Care balance wengĩrĩ twĩkanĩre kũringana na ũhoti waku Njoroge kũndũ tuonire tukiona atĩrĩrĩ andũ mationaga mbeca maiganaine tarĩu we Njoroge ũrĩa wonaga mbeca ciaku tiguo Kamau onaga tiguo mũndũ ũrĩa wa kamera onaga o mũndũ na muonera na mbeca cia na nĩkĩo ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ warehe igana rĩu rĩmwe rĩ icio ingĩ tũrĩkanĩre ũnjĩre atĩrĩrĩ Njoroge mũico wa mweri ũrĩa onaga kĩ koguo nĩ gũkora atĩrĩrĩ wĩna 1,000 mũgitũ gwa Top Care rĩ nĩ wegwatĩra kĩaya gĩkĩ ndĩrauga icio ingĩ twarĩkanĩra na hena ũndũ ũngĩ na ithuĩ ũndũ nĩ tũkoragwo twĩkaine naguo mũno no Mr. Njoroge kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩkara mĩgũnda-inĩ itũ matatũrĩhĩte marehege o kahora mũndũ handũ arĩhe rent ya 50,000 rĩ mbeca ici akarehe gwa Top Care tareke ngwĩra Mr. Njoroge tarĩu mũndũ wothe ũikaraga nyũmba ya gũkombora Mr. Njoroge ona angĩtũra arĩhĩte nyũmba ĩyo ndĩgatuĩka yake na nĩkĩo turauga atĩrĩrĩ handũ wa mbeca iria mũno ũrĩhe rent nene rĩ ũkana 1,000 rĩu rĩmwe na mũno njarĩria atumia to nĩ mweri wao na nĩkĩo twĩna offer yao rehe 1,000 tu mbeca icio ingĩ ũrĩhage wĩ kũu gwaku kĩa kĩu nĩ gĩgatuĩka gĩaku no ndĩmũririkanie wa gũkombora gũtirĩ hĩndĩ gũgatuĩka gwaku Mr. Njoroge tareke tuke karori na kũrĩ njambani mũno cirahotire kwĩra mĩeke irathiĩ mawĩra mabũrũri ma nanja ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ Qatar ũngĩ nĩ athiĩ Canada ũngĩ nĩ athiĩ US ũngĩ nĩ athiĩ nginya Australia andũ acio nĩ mũrawacirana nao na nĩ customer cianyu nĩ tũwacirianaga nao makĩrĩ mabũrũri marĩa magĩthiĩte na magĩthiĩte gwetha tũbeca one I want to
emphasize point hiyo yario ni CEO yore andu masevaga na makerutaniria muno onacio tariu me kuria mabũrũri ma nanja ni andu marerutaniria magasave mundu ti ati ndangĩikara maisha mega agakora atiriri ni kwihinyania toguo cio ringi ni kuonekaga gwikuritu na nie njugaga atiriri gutire hindi nie kuma riria ndaciarirwo ndiraigua kwiritwo ati riu ni kwagirire maundu mahuthire riu na tutistraguraga ndiraigua undu tocio so ni kugiginyana tugeragia kugiginyana haria mundu ahota agasave so riu undu uria very important andu aria maretha mbeca kuria nja wa bũrũri uria magirwo ni kumenya ni atiriri menya haria urathi kuigithia mugunda menya haria urathi kugura mugunda ndugagikowe hihinyanio wothe wauma bũrũri wanyu wathie bũrũri wa ogeni na ndunagithie tua menya kuria andu magithia atua gukihorera kundu ta kuria Dubai no riu kuria andu aingi aria mathiete kuo koraga ni gwetha ki ni gwetha maretha magecokaniriria na makehinyaniriria magasave ugacoka ugakora riri ringi mundu at the end of the day ni undu wa long choices cia kuigithia mbeca ciake ni cieka atia ni ciora na twanaigua ng'ano ta icio so riu ithuĩ ta Top Care mundu wi diaspora ni tumurorete na njira nene muno ona mundu wi bũrũri-inĩ mundu uracokanĩria tubeca twake tugatigĩrĩra atiriri kindu kiria turakwenderia ni 100% genuine na tugaga ni 100% genuine with facts tugakuonia atiriri tariu mundu wakakigura mugunda ona bi diaspora twaranagiria nao tukamatariria atiriri mugunda uyu turakwira ni genuine niki ni twanyitana no toguo cio uga mundu ari hatari ngiriga na mugunda uria wa 495 tumuheaga rutha aingire airige ona atari ararikia gwika atia kuriha koguo ri that is one part ya kuonania atiriri ithuiri ona tutingienderia mundu ungi mugunda uriku ucio koguo once twakunengera mugunda ni wambia gutuika waku no urime no uirige and all that point area ndirenda ku insist muno ni kuga atiriri mundu atigire hari araigithia niki ni genuine ta guku gwitu gwa Top Care. Thank you very much. Chairman he kaundu kagaracoka gakeyumiria tukerege horo wa migunda na tarukure andu marahutirio muno ni horo wa muiro no njikugwa ndomiriri yanyu kuri andu cio mahutitio ni muiro kwani na muiro muno fugo ku bururi-ini tariu ri ogwo arikia kugweta ni tuheanite ndumiriri cia rabi kuri andu aria othe mahutitio ni muiro wa mai ni ura affectiria andu aingi Mr. Njoroge ni tuiguaga haha mugitangatha ati andu ana ni marakuirwo ni ruwi aya ni marakuirwo ni ruwi acio ni andu makuite and their families they are grieving ni maraigua mena keha na tondu the platform ine no ri ni turuga kamwekega kaningi rita ringi okumera atiriri Ngai ni akuhoreria ngoro ciao na ni haria Ngai angiuka kumahoreria ri ona titare ithu tungituma rabi Ngai ni akumahoreria ungene arateire ithe ungene arateire nyina ungene arateire mwana pole ni sana na Ngai ni akumuteithia you come through this sorrow joke njugi atiriri tariu muthenya wa iyo ni ndari mathiko kuria gwitu mwena wa Kiruri kuria kiria Kanyinya-ini na nyabe njugi atiriri I congratulate Madam Mary ni sub chief wa kuria Ngoe-ini na marina munene wake chief wa Kanyinya-ini gwitwo Martin ni mari mathiko-ini macio na riria sub chief aragia ri assistant chief aragia ucio gwitwo Mary Kariuki ni agwetiria kiuga atiriri you know taruna ku ni ukona iharuruka nene muno kundu urakora atiriri andu ni mathikagwo niki ni matuika in fact ona kuria gwitu kuriri he handu mathikirwa andu ni andu mathikirwa andu atano miaka igano na mithiru riu akimera atiriri ihinda tariri ungiona mwatuka hakuhi na haria uikaraga ri tiga guikara hau rita ringi na no njugi atiriri tondu mbura ino no iratuika hinwa igugithina mbere ri ungiona kamwatuka ri sisi tetogwo Madam Chief augire ri ungiona kamwatuka haria hakuhi na ehera tiga gweterera nginya riria kurika atia kuri thuka good iwehehere na niage no akigwetaga akiuga atiriri tondu akiri ku mathiko-ini na ni ndaririe mathiko-ini macio akiuga atiriri kamweke ta kauri in fact ungikorwo ni uri na tubeca ri thio na kundu ta gwa Top Care ni turaiguithania kana uthio kambuni-ini iri engi no mundu ndathie giago haria you know ene hoya ni wega ukarora atiriri haha ndirathie ri tubeca twako ni tukurira
kwanja na kire kindu kĩngwenda kũria CEO cio ta njira atiriri ni mitaratara kumuigite muri ta kambuni ya gutigire ati mundu mbeca iria munengera na kiria agura kwanyu ni kigitire. Okay, kiuria kiu ni kiega Mr. Njoroge, na no tungia tareria wega, no tungia tareria bado. Tariu ri he point ngogwetaga ya riri. Mr. Njoroge Top Care noyo kambuni ongirehe mbeca ciaku deposit ya 100,000 tukwire atiriri Njoroge kia kiu ri taito newe no igira kia-ini kiu wake icigi undihage wajuria ni mitaratara iriku twenayo kuhakikisha mbeca ciaku citigwika atia. Haya, Njoroge he ndu ngi ndakwiraga atiriri niki kiratuma ngwire ati kia giki taito wiho kia ka uragura plot number 10 ri kana 15 ri taito wi hau ngikwira atiriri Mr. Njoroge process ya taito nditikaga muthenya umwe kana mweri. Taru mugondo uyu turendia ni ukurehetwo haha mugondo twendia 495 ri twagurite mieri hakuhi na mihituku uyu waka makis we haha ri ucio naguo wina mwaka mugima kuma tugure koguo ndoka ndakwira atiriri subtitle yake ya giki ni weno Njoroge handira kwira urehe 100,000 wikare ri kia kiu kirathoma Top Care koguo na title no njoe Njoroge tuige kwa wakiri waku tondu wakiri no ta wakiri no ta ndagitari no tuhuthira wakiri wakwa no tuhuthira wakiri waku koguo na hindi no urandiha Mr. Njoroge ri kia kiu no tuige taito kwa wakiri wao waku na ndirakwira waku wewe customer ona tutika kwa wakiri wakwa urehe 100,000 Mr. Njoroge uikarage kia-ini giki ndirakwira ona taito tuige kwa wakiri waku wewe arikia kuri hari taito ni ngakugarurira koguo ithukira twikaga ri he mesha nyingi muno tuigite nginya no yakuga atiriri ikara kia-ini giki ona utaregetie kuriha ngakwira atiriri Mr. Njoroge kia ne kio giki ukondo na mbeca ciothe ri ngurirwo ni bengi tono njira mundu wothe ona ta na mbe urona atiriri ndina 100,000 cio ne aruga ndina arehe ndimutware 100,000 aneke ai icio ingi ngurutaku tau no guthi bengi kana sako oyothe igukombithie mbeca Mr. Njoroge tondu one gukuhe payment plan nene muno hakuhe nginya miaka 5 taru kuri andu ingi muno magurirwo ni bengi na masako makahe nginya payment plan ya miaka 5 Mr. Njoroge undu wari hakuhe 20,000 mweri nona koguo no kegwa Top Care oke ya giki agurwo ni bengi tondu kina subtitle ari nginya bengi nginya na miaka 5 agitatu na hindi yo kegurwo ni bengi kana sako ri ni ukuri hatu pesa tonini muno koguo icio nicio mesha ciria twikirite kuhakikisha atere Mr. Njoroge mbeca cia muigithia ci save na ndakwira atiriri mugundo tukao tugurite kahinda karaihu muno na taito tigendo ngitengera ugi atiriri twagura mugundo muthi rucio ni ciauma hena project ingi ngwenda kugweta nigetha heane namba ya thimu ringi twina mugunda twinaguo Mr. Njoroge we Kitengera kilomita 1 tu na nuthu kuma na mini hali hetagwo KAG mugunda ucio twendia 895,000 na weka wa mugunda uyu Mr. Njoroge ri ni turatura mai ma borehole tano nyende mundu ri guko muthi na rucio ri athi site one atiriri ni turatura mai mau Njoroge turatura borehole diku muno tucoke twikire matangi ma lita 20 hau ni kuhakikisha riri estate yothe turathondeka ri ina mai ma kuigana koguo bado ungioka mugunda wa Kitengera na niguo turatura mai ma borehole me ongoing thaici ni hindi turatura ukurehe bado obuke na 100,000 icio ingi turikanire na kundu kaga my project ini reke Julia na nwekaga muno nikugweta reke nyambe Julia Mdigucia ni agutitiriria horo cio mugunda koguo mukio wendia ri murawendia mwina vision ya kindu ta estate kana control development mugunda uyu ri turendia wiwa residential andu moke maikare koguo ni tutigagirira ni twa value add tugekira maundu maria mothe mabataranitie ithu tutikwendagiria mugunda just tukwenderie ni tutigagirira toguo turauga atiriri we have a borehole tucibite ni gutigirira constant supply ya mai ati mundu wi kundaga thinika ni mai magwaka makurima ma undu wothe angienda so riu ri tukwendagiria na value na tondu ndagweta value ri he kaundu andu magirwo gu consider hindi maragura mugunda kindu tutaka value ri ni ati for example kindu kina ni twikiuma mbeca cigana ona toria twi mugate uma ciringi 50 na 6 ingiuka Njoroge umuthi nduka-ini yaku unyenderie mugate ucio ciringi 200 no ko unyendeirie over value ni twanyitana ithuĩ twita Top Care ri niguo gutigirira ni turathi na mbere kumenyerera mbeca cia muigithia tutigagirira turendia at the value ona tuongerera tariu tuongerera mai tariu mugunda ucio tuongereire mai ni tuthondekete bara tukairiga wega
na maundu macio mothe tutiongereire ati mbeca nyingi iguru ndaigua turendia 895 na ni kundu rucio ungithie na uikare na kwina constant supply ya mai ni kuirige wega na taru kuri andu mambitie gwaka ku tukwendagiria the market value niguo mbeca ciaku igakorwo atiriri angikorwo wothia hau ni ciringi 895 ati ona ungiendia rucio ri ukwendia ringi slightly higher kana mbeca iriku icio so ni wega andu maga consider nginya the value ndigakwenderie kia 800,000 ngwenderie milioni 2 ni ngukorwo atiriri ndimenyereire mbeca ciaku uria kwagiriire chairman ndirorio niki gituma mwage gutigana ati mutia muri atatu hindi ciothe nginya office nginya mugunda reke njuge atiriri ithuĩ tuthiaga ta arĩa blood na njuge atiriri riria twambiririe kuonekana TV-inĩ tondu advertisements citũ rĩ nĩ tũkaga harĩa why it is because nĩ twendaga kũmenya andũ mamenye atiriri nũ ũyũ ũramenderia mũgũnda tutiĩhithaga twendaga kwĩyumĩria nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ tũkenderia andũ kĩndũ gĩtarĩ kĩega rĩ nĩ ta kwĩyamba mũtharaba-inĩ correct andũ othe magatũmenya ũguo rĩ tũtingĩyumĩria ũguo tũkĩendagia kĩndũ gĩtarĩ kĩega no riu nĩ ta kwĩyamba mũtharaba-inĩ koguo tũngĩendia kĩndũ kĩũru kũgĩrwo harĩa mũrĩ na ndũngĩhitha rĩu no takĩnjũ menyekanĩte tawe kĩrĩa tũthiaga ngaigua ndahutio chairman no wona rĩu nĩ ta kwĩyamba kĩ mũtharaba-inĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mathaa maitũ gũthira marathira thank you mũno ngwenda rĩkũmũhe mũndũ kiugo kĩa mũico nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie no tũrĩrĩkie na CEO nĩgetha tũrĩkanie kũrĩa mwena property twambĩrĩrie nawe nĩgetha tũke tũrĩkĩtie okay thank you very much Roga wa Gĩthĩnji nĩ ũndũ wa time ĩno twakiona gũkũ kwa Inooro TV ya gũka gũkĩra mũigithia oke aigithie na ithuĩ na oke atukore otoguo twakiuga tũrĩ abroad tuthiaga ũguo nĩ gũtigĩrĩra atiriri nĩ tũrawakilisha we are representatives of what we are doing andũ aya mũgũnda ũrĩa gũkũ gũre Top Care wandĩkĩtwo Top Care na aya nĩyo Top Care tondũ wahota kuga ithuĩ tũtiendaga atĩ ũndũ tũtareyumĩria twendaga tũkonekana nĩguo ona ngicamania na niĩ rĩ wendeirio kia Top Care ungiuga nĩ kirehete thĩna no ũnjũrie kĩo I am very responsible for that so ngĩrĩkĩrĩrie ngiuge thank you very much nĩ ũndũ wa that time also agĩcokerie mwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩigithia na Top Care Ads Kenya njuge no ũtũnyite kũrĩa gwa social media platforms Facebook Twitter Instagram na website itũ ya topcarelads.co.ke also nĩngũkĩenda gũkĩgeithania ngĩgeithia mami nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera na my pastor Gatitwe kũrĩa Tuthu na kũrĩa thomaga gũkũ Kahawa West Reverend Gathogo mena his wife Pastor Jerry ndamugeithia asante sana mabe maroria kana wagire mundu kana no kĩrĩ ũrĩ coke ndĩrĩ kwekanyaga gũcokia gũtirĩ kũramenyithania ũrĩa kũrĩ ikara thutha-inĩ no kũrĩkĩagĩrĩra asante sana chairman tuge ciugo ciaku cia gũtugĩra ũhoro niĩ hakwa no nyambire njokerie Inooro ngatho correct nĩ ũndũ ũrĩa tũnyitanĩrĩire mĩaka ĩna tũtirĩ twehera gũkũ Inooro nĩ tũkoretwo twĩ gũkũ Inooro koguo nĩ congratulations ciakwa nĩ cia Inooro icio nĩ cia mbere njoke ngĩgwete atĩ he kaũndũ ciwa kũgwetete ndĩrenda kũgweta kwa ndagĩka ĩmwe njuge atĩrĩrĩ tarĩu mũndũ he mũndũ wandirikania nĩ twaheire mũirĩtu mũnini mũno tũkĩmũhe plot na rĩu nĩ nderwo nĩ gwaka araka no anyita aciari ake maramwakĩra nyũmba hau njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũkĩgeithia andũ arĩa twakĩrĩ nao kũrĩa Bishop Kamau rĩu akwa Bishop wa kũrĩa Murang'a wa Full Gospel ndĩrenda gũkĩmũgeithia na ngĩcoke ngĩgeithie my wife my family my children acio othe nĩ ndĩrakĩenda kũmageithia na he mũndũ andirikania ndĩmũgeithie he mũndũ tũrugagĩra cũrũ harĩa kĩrĩa kũrĩa tũikara kũrĩa Ruiru tarĩu thĩ tũrũraga Ruiru tũtimakaga tũikũrũ yani Ruiru rĩ tuthiĩte tũkanyua cũrũ tũkaingĩra ibanda-inĩ kũu ũguo rĩu ona kũu tuthiaga tũkanyua tũcaire we mũndũ ũnyendagĩria gacũrũ hau kĩanda wĩtagwo Mr Mwangi nĩ akĩngeithia na akĩnjĩra ndĩmũgeithie rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria njuge arĩa othe marenda kũigithia moke kwa jamaa mothers moke na ihenya na moke harĩa hagĩrĩire thank you bana CEO ukiugaga namba cia company cia thimo na harĩa 30 seconds
Okay, netwakena muno Mr. Njoroge, netwahota kwaria na andu aitu aya maragia rugeno mekira handu na twakimanyitwo ageni kuria ofici-ini na ndimaririkanie rucio ni opportunity ya kila mundu. Ngurekeria na namba itu ya thimu ni 0708 000 999. Ngeithie manager aitu othe Mr. Maina, Grace na ingi muno twina manager na Anana na njuge mundu wothe ugutuhurira thimu tuko ofici-ini itu ya Ruiru na Rwai umuthe woka ne tukuonana. Kujokera namba ya thimu 0708 000 999. Thengio muno Mr. Njoroge. Thengio muno ndake na muno nikugwa handu hanyo gacuru ya ndiruka gucera na hau Ruiru ri ndikora chairman yanyo ni hau hanyo gacuru na mwathi mugeithie Grace Gitahi kanitwa tumwitaga twina kama gwa kanitha na ndikumwira tha ici ya ndi haro itu Grace Gitahi gari kama ndo top kia thengio muno ndo agutikira ukana ngwira tiri chairman tukenaga no guo muraiga ati mukenaga mukigithia na ithui ona ithui twitaro media ni tukenaga mukigithia na ithui tondu ino ni biashara turutaga hamwe na inyui mugaituma na tukireka mushara twina Kamau ni uhoro wa ni na ithui tugagitigirira na inyui ni mwakikinyira customer. Asante, thengio muno. Tukurugamirwo ni andu a Top Care Lands ithaa riu ndagika icio 30 nio meguturugamirire tukiendia migunda nao na no akigwa mai kuhe namba cio cia thimu ria mukiaranirie. Kamau akagethera kuya na ngari ndiga guthi na musako kana guthi na eriku ekuya na ngari agutware nginya kuria Maragwa macamani na mubunge wa Maragwa ugwitwo wa Maua nigetha mwaririe maundu megi uhoro wa uteti na utongoria na thutha kahinda gatari kuraya hare hothe ori kuria guothe urathie urori magukumia. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families